Ngũcera na inyuĩ ngĩka ũrĩa mũrenda, ngauga ũrĩa mũrenda, na wendi wa Ngai ũkoiga tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Ndaikĩtio nyuguto nĩanjirĩrio ruma gĩthugundĩra, mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi, itanabacana ũkĩndirĩrĩra, ndanaharagana wananjoya igũrũ, ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Wakorire hema-inĩ cia kĩnyarirĩko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo, ũnjoyi ũkĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra, mũtirima wa ma wananjoya igũrũ, ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Rĩmwe ndĩũragia nĩkĩ wanyendeire ndarora gĩthomo, niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka, ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga, Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega, gĩkinyanĩra wananjoya igũrũ, ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama wananjoya igũrũ, ndĩmũbacanie wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia, mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene, mũringi wa ciama. Ngai wĩ mũhihinyi. Guoya woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega ngĩkinyanĩra wa guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia o kahora tu ngĩkinyanĩra. Wow, nĩ mwĩhokeku. Tũgacũnga mũhera ngwĩraga ciĩtagwo thitima na ngwĩraga nĩ ibacagia tondũ nĩ cithondeketwo nĩ mũndũ. Nĩcio ciakorwo ikĩrehe gathĩna ciorora o rĩmwe na tũtikĩrĩ tũragĩthondeka studio wega ĩkorwo na backup no Ngai nĩ egũtũtirithia kahora nginya tũkinyanĩre nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake. Nĩ atwĩkĩte wega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũriganĩrwo tũriganĩirwo twĩna producer wakwa Jimmy Kiongo gũkorwo tũgĩcenjia nĩ tũgũbatiĩ gũkorwo tũtanaingĩra live gũkorwo tũgĩcenjia tũingĩre thĩinĩ wa generator no twakĩriganĩrwo. Gũtikĩagaga ũguo. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Karibuni sana na ngagĩtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndona nĩ mwacokereria ngamenya ti kawaida, nĩ tha cia Ngai, nĩ kibali tu, kibali tu, kibali tu. Nĩ Ngai gũikara hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ mwega. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ndĩmũhoyagĩra Ngai na ndũkananjage matu-inĩ na niĩ ndikanakwage matu-inĩ. Ndũkanage kũigua rĩtwa rĩakwa rĩgĩthomwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, na niĩ ndikanage kũigua marĩtwa manyu magĩthomwo ũguo, tondũ nĩ tũkaigua tũtanacenjerio marĩtwa. Koguo rĩ, na ona gũkũ thĩ gũtikagĩe ona ũmwe witũ gũtigwo na thutha. Niĩ nĩ ndatũire hoyaga gwitũ, ndiamenyaga nĩkĩ gĩatũmaga hoye ũndũ ũyũ. No nĩ nderaga Ngai niĩ ndikĩenda gũtonga ndĩ wika thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ. Ndaragia in terms of arĩa tũciaranĩirwo brothers na sisters. Nderaga Ngai ũgathiĩ ũtumagarĩtie tũrĩ ithuothe tũthiĩ tũgĩthiaga tũrĩ ithuothe. No ũguo no ũrĩ ihoya rĩakwa. Nĩrĩo ihoya rĩakwa. Nĩrĩo ihoya rĩakwa. Ngai witũ amũrathime na amũtongie. Tũkwĩrutaga kiugo haha na ndiretio tonga spiritual, tondũ spiritual Ngai nĩ atũrekereirie na nĩwe ararekereria. Ndetio tonga wa physical, atũhe mĩgũnda, atũhe ngari na atũhe nginya mbeca tondũ nĩ ciake. Mũthenya wa ira ndarĩkia live ndakĩhurũkanga, ngĩthiĩ na haha mũgũnda ndĩacemania na atumia makĩaria na maraima gĩbarũa na rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ mathikĩrĩirie a gũkũ gwitũ Gathanjĩ Mũnjeme marerana atĩ mbeca nĩ ngoma, tondũ rĩu maragĩkinyire handũ ũyũ athiĩ na gũkũ na ũyũ aragĩthiĩ na gũkũ. Rĩu ũyũ ũrokaga na gũkũ arokaga na barabara ya gwakwa, nake ũrĩa rĩu araikũrũkaga ũguo kũrĩa ndĩrathiaga na mũgũnda. Ĩĩ mbeca nĩ ngoma, ĩĩ nĩ ngoma ti njega. Ndĩraigua mũtumia ũcio kaũndũ kau ndĩauga rĩu nĩ ngwaria. Rĩu ngwaga kwaria nyingĩ ta Jeremia ũhoro ũyũ wakinya matũ-inĩ ma ndũrarake. Twahĩtũkana nake hanini ndĩaigua aca, ndĩamwĩra wĩ mwega, aranjĩra nĩ kwega. Ndĩamwĩra harĩ ũndũ wauga ũtanangenia, aramaka aranjũria ũndũ ũrĩkũ. Ndĩamwĩra ũguo mwarie kuga mbeca nĩ ngoma ici, ii nĩ ngoma, ii ici ti njega nĩ ngoma. Ndĩamwĩra kaũndũ kau ti, ndamũria uma kũ? Anjĩra numa gĩbarũa. Uma gwetha kĩ? Mbeca. Uma gwetha ngoma ĩ kana uma gwetha mbeca? Anjĩra nyuma gwetha mbeca. Ndĩmwĩra maandĩko maroiga atĩ atĩ betha na thahabu nĩ cia Ngai. Ndĩmwĩra nĩũĩ nĩkĩ gĩgũtũma ũtũre wilderness-inĩ ya gwetha mbeca? Nĩ kũruma mbia. Itirumagwo. Itirumagwo tondũ nĩ njĩtĩi icio nĩ cithiaga. Ndĩmwĩra angĩkorwo nĩ ciauma gwetha rĩ, ũcoke nĩwanyita 300 me guoko rĩ, ũrona ta mangĩgũteithia? Aranjĩra kana hihi nĩkĩo itateithĩkaga, nĩkĩo ndatũra ndĩciethaga na nditeithĩkaga. Aranjĩra nĩwandeithia, kuma ũmũthĩ ndigũcoka gũciruma, ndigũcoka gũciruma. Nĩkĩ? Tondũ ararumaga kĩndũ kĩrĩa auma gwetha. Auma gwetha mbeca na Ngai aroiga nĩ ciake, nĩwe mwene cio. Nake ũyũ nĩ aumambirie kuga atĩ mbeca nĩ ngoma, ĩĩ nĩ ngoma. Na andũ aingĩ nĩguo maugaga mbeca ti njega. Ngai arogĩtũteithia. Na tondũ tũraingĩra ũhoro wa curses rĩ, tũtigũkĩruta macio ũndũ macio ũrĩa andũ makasi marumaga indo ciao. Marumaga indo ciao na kĩndũ gĩothe ũrumaga nĩ tondũ wa hinya na wathani nĩ cierekagĩra kĩndũ-inĩ kĩu. Cierekagĩra kĩndũ-inĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku. Ndingĩambĩrĩria kũruma Theophilus TV. Ta rĩu njĩrĩga kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ ĩĩ ndĩrenda ũke ĩĩ wokaga rita rĩmwe harĩ wiki. No menye TV ĩno nĩ nene na nĩ ĩraiguĩka international rarararara akĩndararĩria. Ngĩmwĩra ĩhĩ ĩyo nĩ njega ĩraiguĩka international. Na we no kũrĩa ĩrakinya korwo Ngai endete ingĩathire ĩrĩa international. No Ngai onire reke ambĩrĩrie na gaka. Koguo ndĩramwĩra nĩ njiganĩire nĩ andũ arĩa Ngai aheaga, na ndiganĩire atĩ kũiganĩra gũikara haha atĩ rĩu nĩ njũĩ nĩ ekũnyongerera region ĩngĩ kana nĩ ekũnyongerera andũ angĩ. Koguo ndingĩambĩrĩria kũruma Theophilus ngaugaga atĩ ah, ngoragwo ga TV-inĩ kangĩ na hau ĩ, gatatarĩ na aca. Nĩkĩo ndĩgĩtaga kĩgongona, kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndingĩtĩkĩra kũmĩkas o haha o haha noho Ngai aheagĩra gakuo gaka, o haha o tu Ngai noho atũmaga ngarĩa na nganyua, o haha ũguo. Mĩgũnda ĩrĩa ndĩrarĩma ũmũthĩ, mbeũ ĩyo tiyo yũkĩte mbere, nĩ TV ĩno yũkĩte. Koguo ndingĩtĩkĩra kũruma kĩndũ gĩkĩ. Nĩ ta atumia arĩa mauga, ah, athuri nĩ ngoma, ah, ngoma. No. Tũraria about curses. Spiritual curses nĩ njũru mũno ikĩario nĩ Akristiano. Ta thoma Mathayo 18:18, kĩrĩa mũkoha gũkũ thĩ. Tũkĩingĩra Jimmy Kĩong'o twaingĩra thĩinĩ wa curses. Spiritual curses. Mũkristiano mũhonoku no nĩ mũrume na gũtirĩ mũndũ wamũrumire, nĩwe werumire. Nĩwe werumire kuma o tene. Na atũraga ugaga atĩ niĩ ndimenyaga mbeca ciakwa ithiaga kũ, niĩ ndimenyaga mũtũrĩre wakwa ũthiĩ, na nĩwe werumire. Ko tũraigua tũrerwo atĩ na ruo rũrĩmĩ rũrũ rwĩna hinya na wathani. Kuma ũmũthĩ tũgarũrĩre, tũgarũrĩre na tũcenjie. Ta rora aciari arĩa marumire ciana ciao, tigana na ũyũ atariĩ atĩa na ahana atĩa. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ, tũtiga mũtumia ũcio aranjĩra nĩ wandeithia, na nĩ ndĩretigagĩra ndikamwarĩrie ĩ, tondũ ndiroĩ ngoro yake ĩratariĩ, nĩ wandeithia. Kuma ũmũthĩ nĩ kũrathima ndĩcirathimaga na ndĩaragia kĩrathimo kĩa mbeca ciakwa. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria rũrĩmĩ rwa mũkristiano nĩgetha wĩingĩrie thĩinĩ wa spiritual curse. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha arĩa marĩ wĩra, arĩa marĩ wĩra na kũu na na kũu ndũkananyarare, nginya arĩa mararuta wĩra wa nyũmba na kũu nja wa bũrũri ma house manager, ndũkanyarare wĩra ũcio. Ciana citũ ithome ũguo tu, na nĩ ndakenaga mũno na ngacoka ngauga nĩ tondũ ndonaga arata akwa makĩhũthĩra sanitary towels, ithuĩ tũkĩhũthĩra ndangari. Koguo nĩ ndamenyaga atĩ kĩrĩgũragĩra ciana citũ padi, tondũ ndingĩenda mahũthĩre gĩko ta kĩu. So ndoka gũkũ niĩ ndiendire kũmenya kana ndona wĩra wa nyũmba kana kĩ. Ndona wĩra wa nyũmba ndame ndau ũndũ wa mbere ndaugire Ngai ũrogocwo, ciana citũ rĩu nĩ igũthoma na tuo tũirĩtu twitũ rĩu hĩndĩ ĩyo matiakĩrĩ ũrĩa Moni na Nyambu. Ngiuga nĩ ndĩmagũragĩra sanitary towels nĩ ũrĩa ndakenete. So ndũkae kũnyarara, na nĩ mathomire nacio, ndũgathake. Nĩ mathomire haha hĩndĩ ya after clashes tuoka Kiambu. Cukuru ilikuwa inaitwa Jimmy Mukuyu. Mathomire Mukuyu. Nawe mbeca cia wĩra wa nyũmba na nĩ cianjiganaga na ikamaigana. Mwathani arogocwo. Na ikĩhota kũngomborera kanyũmba. Mũthenya ũmwe mahingire cukuru magĩũka magĩkora ndĩna kanyũmba, magĩkora nĩ njarĩte kamũrĩngĩti harĩa ndakomaga tondũ ndiakĩrĩ na ka mattress, na ndĩna thitobu, twarũgarũgĩte kũu tũkarorana hamwe. Koguo ingĩambĩrĩirie kũruma wĩra ũcio atĩ tiga naguo ĩ, wĩra ũrĩa aronire no wa nyũmba, na ndiahithaga andũ nginya na kũu ya Mũmbi, ĩ rĩu ũrutaga wĩra, niĩ ndutaga wĩra wa nyũmba, ndiahithaga, aca. Koguo Ngai atũteithie nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Twambie kwaria kĩrathimo nginya njiarwa citũ tũtigũciruma, tondũ the moment ũraruma mwana Nĩ harĩ my nephew na arothiĩ na mbere kũhurũka ũhoro. Eta, ge kanini kambĩrĩirie kwĩtaga John Poa. Nĩ kana ka my brother ũrĩa ũnũmĩrĩire first born wake. Nĩwe twarĩ kũthika I think last year mwezi wa sita. Etaga John Poa. Nginya ũmũthĩ ũyũ mamu wao noguo tũmwĩtaga wa Poa. Mama Poa. Na Ngai arogocwo, Ngai nĩ aramũheire kahĩ kangĩ na aragacokia karĩa gakuire. Karetwo Poa. Nĩwe wĩheire rĩtwa rĩu ge kana kanini. Unaitwa nani? John Poa. Ũguo nĩguo atũire ĩtaga. John Poa. Agĩikara. Kĩndũ kĩna mĩaka ĩigana nĩ 10 kana 9. Ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire mwana ũcio kĩambia kwĩta John Bure Bure. Ũkamũria ũrĩa unaitwa aje, nginya nĩ ndirikanaga akĩhũrwo nĩ cũcũ wao. Tondũ no nĩ ndakĩrĩ mũciĩ koguo nĩ niĩ ndĩmarerete. Akĩambia kwĩtaga John Bure Bure. Unaitwa nani? John Bure Bure. Mwana ũrĩa ambĩrĩirie kũhana Bure Bure. Akĩambia kũgĩa gĩko, akĩambia kũgĩa mamira, akĩambia nginya cukuru, akĩ drop. Ndagĩtongoragia no akoragwo agĩ performance yarĩ yake yarĩ njega, akĩambia kũrigia. Mamu wao rĩ, nyina Poa akĩmũrehe mũciĩ. Ngĩmwĩra agĩũka, mami rĩu ũyũ mwana ũyũ kuma rĩambĩrĩirie kwĩta John Bure Bure ahanĩte ahanĩte akĩrĩraga. Gakĩnyitwo nĩ mami, gakĩgirio gatiaiguire. Rĩu aya angĩ mamĩkaga itherũ nako, kauga John Bure Bure magatheka, gakĩhũrwo nĩ mami. Rĩu ũngĩakorire gĩtagwo atĩa gakauga John Poa, gagĩcokia rĩtwa rĩrĩa. Gakĩambia gũkorwo kana kega. Koguo ngwendaga kuga atĩa? Rĩtwa nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kanua gaku. Ũkambĩrĩria kuga, gũ confess. Kuma ũmũthĩ nginya njiarwa ciaku. Tiga kugaga mwana nĩ mũkĩgu. Nĩ ũguo nĩguo ciugo iria aciari mahũthagĩra na nĩkĩo tũgĩa ihinda rĩa kũhera. Niĩ nĩ heraga ciugo ciothe mami witũ maragia igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai ũndeithie. Ciugo iria ciothe ciaririo njũru nĩ mami kana baba. Baba witũ nĩ hinya mũno, ti mwaria ũguo. No mami witũ atũhũraga akĩaragia. So mwana mo uma kũhererera ũguo mũciari wa mũtumia nĩguo akoragwo. Ona John wakwa nĩ anjĩraga mamu wezi niongelesha pole pole. Manjigaga thĩ makanjĩra shida yako si kutu, nini si ku, si ati tunafanya vizuri tunafanya makosa lakini si utuambiange pole pole. To niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ inegene ngoraga nĩ nyanĩrĩire gũkũ guothe. Koguo rĩ ngakorwo nĩ ndĩrauga niĩ ciugo ciothe mami witũ kiugo aririe kĩũru kĩnjĩgie nĩ ndakĩharagania nĩ ndakĩrega. Nĩ tondũ wa kũhonoka agatonya ũhonokio-inĩ agacoka nĩ tondũ wa hinya wa thakame na maĩ kũnjiara. Na twĩna attachment nake o hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kuonga ngĩtigithũkania na mawaganu macio mothe. Ngera Ngai ndikwenda niĩ gũgatuĩka ciugo rĩngĩ kiugo aririe ngĩigua kana itekũigua ngaregana nakĩo. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa Matthew 18:18. Menya rũrĩmĩ rwaku nĩ karamu na rwĩna hinya na igũrũ nĩ rĩthikagĩrĩria. Atĩ ndĩigua ndĩmenete ona ndĩ mũndũ tũhũ, ndĩ mũndũ oro ũguo. Ambie kwaria maũndũ merũ, ndimũrathime, ndimũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo twarĩtie ũhoro wa verbal curses. Verbal curses twaugire nĩ iria ciaragio. Tigana na ũcio ndethiĩ haraya, tigana nacio nĩ egũthira. People can bless you and at the same time those people can also curse you. So be careful na andũ arĩa othe ũra interact nao. Hallelujah. Koguo rĩ, Ngai atũteithie na atwĩke wega. Matthew 18. Matthew 18:18. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, indo ciothe iria mũkoha gũkũ thĩ nĩ marerwo. Jesu ndaragĩria ndũrĩrĩ. Aragĩrĩria aragĩria andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ mamũthikagĩrĩria ngũmwĩra nama ndũkanathake na ũrogi wa kĩroho nĩ mũru nĩ mũru ndũkanathake na kĩrumi gĩa kĩroho mũndũ ũcio mũhoithanagia nake nĩkĩo wonaga andũ aingĩ thĩinĩ wa kĩrĩa no ndĩciĩtire spiritual altars not altars spiritual altar ona cirĩ nyingĩ itingĩtwo altars altars nĩ cia mwena ũrĩa ũngĩ spiritual altar ĩkorwo ĩna spiritual figure either father or a mother nĩ tondũ wa kũnyitithanio kwanyu nake mũkarĩanagĩra mũkanyuanagĩra meza ya bwana mũkarĩanĩra meza ya bwana ũkaheo anointing oil mũrarĩanĩra kiugo ũkauga haleluya ũgakinya handũ we mwenyewe ũkona mũndũ ũyũ ndigũcoka kũmwĩta o Recho nĩ akĩra Recho reke ndĩmwĩtage reverend ai mũgaikara ũkona mũndũ ũyũ nĩ akĩra ai ũyũ nĩ mam ũkona mũndũ ũcio nĩ egũtungata nĩ mũciari ũkona e mother figure thĩinĩ wake ũkamwĩta mam ũkarora ũkona mũndũ ũyũ nĩ akĩra ndigũcoka kũmwĩta bishop ũkona a father figure thĩinĩ wake and that's the reason why waragia na kanua gaku kauga daddy nĩkĩ to he kĩndũ wona mũndũ ũyũ harĩ ũndũ ũrĩa ara he kaũndũ arandeithia nako koguo rĩ mwanyitanĩra thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho nĩwe wa kũhoeirie kĩhonoka ihoya rĩa toba cokera thutha wakwa thĩinĩ wa Psalm 89 verse 34 ũkiuga na kanua gaku ũgĩtonya thĩinĩ wa a covenant ĩyo spiritual connection mũgakorwo connected na nĩkĩo igua aingĩ makiuga makigeria kũmĩtarĩria kana kũ elaborate wega mũno makĩria makauga it's a divine connection god connected me to this altar god connected me to this to I'm so happy and I'm so glad nĩ kũmenya atĩ ngai nĩ ahete I'm glad nĩ kũmenya ngai nĩ ahete a spiritual father spiritual mother so nĩ tondũ wa gũikara ũguo ũgathiĩ ũkamenyana na arĩ a ithe witũ aya a Caroline Rũhiũ na Caroline Rũhiũ ndiĩrĩga gũkuona we kana nĩ njũrĩte 44 nĩ ũrĩte mũno we eh Sunday ũgatigĩra nĩ wangeithia ndũkĩndete mũno inyuĩ njetagĩrĩra mũkangeithio na inyuĩ ta rĩu monthly prayers nĩ ndendaga tũgeithanie mũkĩũra mũno ihenya njetagĩrĩra na inyuĩ tũkageithania nĩ micagwo na nani twaranĩrie koguo rĩ tũgĩcemania na Jim na Andrew Julieta Mwangi atĩ ũkandehera kĩheo gĩa kĩremba ngĩoha kĩremba wega mũno so no ndĩreruta o mũthenya gũtinda ngĩkĩoha Pastor Daniel Mushiri tũkanyitithanio na arĩ na arĩ ithe witũ a Gertrude Priscilla Njoki Rahab tũkanyitithanio Alice Mukami Alice Mũrĩithi acio othe tũkanyitithanio Agnes Kimani kũhetũkĩra kiugo gĩake Jacinta Wambui ũrĩa ũkuo mami witũ gwĩtaga mami witũ to mami witũ etagwo Wambui koguo rĩ Ngai arĩkia gũtũnyitithania koguo tũgatuĩka a nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩngĩ tũnyitithanagia nayo nĩ thakame na maĩ tũnyitithanagio nĩ thakame na maĩ kũhetũkĩra gũciarwo nĩ baba ũcio tũgakorwo tũnyitithanĩtio na thakame na maĩ nake mami agatũnyitithania kũhetũkĩra gũtũrera na wendo na gũtuongithia no ĩno nĩ ya kĩroho na ĩno nĩ more so powerful than the other one haha twaingĩra tondũ mũciari wa mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mũciari wa mbere nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũciari wa kerĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ mũciari ũrĩa ũgũciarĩte your mother your father ena authority ya cursing kana blessing you. Anene baraka juu ya maisha yako. Mũciari ũyũ wa gatatũ nĩ ũingĩraga arĩ spiritual father kana spiritual mother, na ndũkanathake nake. Mwathani arotũteithia tũgathiĩ ũguo tũingĩrĩte thĩinĩ wa national figure, a father and a mother, tukaingĩra thĩinĩ wa mũciari witũ wa bũrũri, agakorwo atĩ mũciari ũcio nĩwe mũciari witũ. Nĩkĩo wonaga hingo ciothe ona ũrĩa ũrĩ ho thaa ici tũramwĩta nĩ president witũ William Ruto, na twĩna mami witũ ũmwe tu, nĩkĩo tũmwĩtaga mama Rachel Ruto, tondũ nacio rĩu mena authority, national authority. So no matũ bless kana no matũ curse. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩ, Ngai nĩ atũteithie, na kuma hau tũkaingĩra thĩinĩ wa international. Rĩu koguo kũu mũthiĩte nĩ kũrĩ na aciari a kĩroho, aciari a kĩbũrũri, wĩmenyagĩrĩre. Koguo ngwendaga kuga atĩ ngĩtarĩria ũguo wothe, no ho ndũkanariganĩrwo nĩ mũciari ũcio. Mũciari rĩngĩ ũrĩa wagũtirire, ũrĩa wakũrũgamĩire kĩhiko, ũguo. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũguo tũkaingĩra thĩinĩ wa an agreement, na nĩkĩo tũrerwo thĩinĩ wa Mathayo 18:18, kĩrĩa mũkoha gũkũ thĩ, ingĩnyita handkerchief ĩno yakwa ũguo ũramĩona ũguo ĩtariĩ, ndĩmĩnyite atĩ kĩrĩa mũkoha, ta rĩu nĩwona handkerchief ĩno ndĩrĩ thĩna, ĩno nĩ handkerchief, no ndĩmĩtue gĩtambaya kĩa mũtwe. Julieta Mwangi, nĩwona ũrĩa ndĩrutĩte, na no nĩngũthakarĩrwo nĩ kĩremba ndoha andũ aitũ. Ĩ anga njohete ũguo ndirĩ mũthaka, ngwendwo njohage ũũ ũguo. So ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, gaka nĩ gatambaya, kĩrĩa mũkoha, kĩndũ gĩothe kĩohagwo nĩ ciugo ciaragio. Ona thĩinĩ wa ũrogi mathiaga makauga nĩ tuoha, ndoha ũcio, ndoha kĩ, ũguo nĩ kwaria maragia. Koguo kĩndũ kĩu kĩrohwo gũkũ thĩ nĩ aarĩ na ariũ a ithe witũ, na nĩkĩo ũrona nyũmba-inĩ ya Isaka, tondũ Isaka matiarongoragia mĩhianano, nyũmba-inĩ ya Isaka marongoragia Jehova Ngai mũtũra muoyo. Nĩkĩo ũrona Isaka aneanire authority, power and authority kwĩ Esau, akĩmwĩra Esau, rĩrĩa ũkanogio nĩ mũtĩ ũcio wekĩrwo wa ngingo ũguo ũtũre ũkuaga kĩndũ kĩritũ, rĩrĩa ũkanogio nĩguo nĩ ũkaũruta no ũte. Koguo nĩkĩo ũrona andũ aingĩ moheirwo kanitha-inĩ, wĩtĩkie kana ũrege, ciana nyingĩ, gĩcunjĩ kĩnene andũ moheirwo kanitha. Harĩa twathiaga kũinithia ĩ twana tũrĩa twarĩ na kimbelembele tani, ĩ njĩtagwo ndoraga rĩcho wa Pastor Monica ngona biũ ũyũ nĩni. Ũguo nĩguo ndakoragwo nginya baba itũ agĩkinya ũguo, ni kusomea gazeti, ni kufanya nini, ũguo nĩguo ndakoragwo. Ĩ nina ĩ bwana siwe, niko na wimbo. Makiona thũ cia ũhoro ũyũ mwega ikiona, na nĩkĩo ũrona Jesu Kristo ageragia kuohwo nĩ a Herode na athĩnjĩri Ngai, marorie makiona na gaka kamwana kana gaka gaciarwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa mwanya kenako, na nĩkĩo endaga kũragwo. Farao akĩathana kũrĩa Egypt, Farao ndendaga kuoha andũ arĩa mahoya mĩhianano a ndũrĩrĩ, ndarĩ na thĩna na a Misiri, endaga kuoha aya marĩ thĩinĩ wa kĩroho, Ayahudi a Isiraeli nĩo endaga kuoha, endaga kũnina mbeũ ĩyo, na nĩho mbeũ ya Musa yokĩire, harĩa anĩrĩire akiuga twana tuothe twa tũhĩĩ nĩ tũragwo. In Old Testament, Moses niwe wahananirio na Jesu Kristo. Farao akiuga, muthamaki wetagwo Farao wa Egypt akiuga tũhĩĩ tuothe nĩ tũragwo, nĩ mbeũ ya Musa yethagwo, to Shaitani nĩ amenyire kĩndũ gĩgũciarwo gĩtarĩ gĩa kawaida. And in New Testament, mũthamaki nĩwe wathanire, Herode, akiuga twana tuothe twa tũhĩĩ nĩ tũragwo, to nĩ amenyire nĩ gwaciarwo kana gatarĩ ga kawaida. Nĩkĩ waigua ngĩkwĩra andũ aingĩ moheirwo kĩgongona-inĩ? Tondũ ndũrĩrĩ nĩkĩ ndũrĩrĩ cimenyaga atĩa? Ta rĩu niĩ mũhoi wa caitani, mũndũ mũgona mũragũri haha arathikĩrĩria eke kĩ? Ona ndangĩhota gũthikĩrĩria ona kwĩrorera ũguo, maitho mao matingĩhota kwĩrorera. No aiguire na kanua gakwa ngiuga atĩrĩ, na nĩ ngũthiĩ Gĩthũrai gĩa 45 kana 44, ngũgerera gacĩra kana atenyere athiĩ ageke morogi make hau na acoke ore. So andũ aingĩ moheirwo kĩroho-inĩ, kana gakĩonekana memory verse, na nĩkĩo njayaga. Ta rĩu rĩki tarĩki hũthĩre etĩkĩre tu ndĩmwĩte mwana, na nĩ njũĩ matirĩ na ũru na nĩ mena mamu wao, na nĩ njũĩ nĩ maranjetha. Mũndekere mũno mũno makĩria, mũndekere Mama Victor, Pastor Victor Kathu, Gathu na mamu wao Mama Victor, mũndekere mũno, ndĩmwĩtaga Mama Pastor, mũndekere, nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩnjetha mwĩ wanjĩria wĩ bũrũri-inĩ wa US. Kĩrĩa gĩtũmaga Pastor Victor ahũrwo, ahũragwo nĩkĩ? Nĩ akiria andũ marona kuma rĩrĩa niĩ tũtirĩ twarie nake, nĩ hĩndĩ tũraririe nake, ona tũtiarĩtie na Pastor Victor, tũraririe mamu wao kĩnjĩra nĩ tũragwetha nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ ũguo. Ngĩmwĩra nĩ tũkwaria, nĩ tũkwaria, tũtiarĩtie, tondũ no nginya hoe Ngai kĩrĩra, ndikwenda gũkahũrwo gũkekĩrwo gĩthĩi ngingo nĩ kwĩhĩtithia kamwe ga tũtũ. Koguo rĩ, mwana ũcio kuma rĩrĩa aumĩrire akĩambĩrĩria kũhunjia, Pastor Victor, etagwo Pastor Victor, Victor Gathu, akĩambĩrĩria kũhunjia, ndamwĩta mwana nĩgetha ũndaũkĩrwo, tondũ no mwana ta ũrĩa wa Beni wakwa, no handũ harĩa hena utofauti nĩ maguta. Akinya maguta-inĩ, tũgatĩa maguta mau, tũkamwĩta pastor. Ambĩrĩirie kũhũrwo nĩkĩ? Tondũ andũ nĩ marorire makĩona haha hena kĩndũ, haha hena kĩndũ gĩkĩgeria kwambĩrĩria kũhũrwo, na kĩambaga kuohwo thĩinĩ wa spiritual authority kana spiritual altar-inĩ, kĩambaga kuohwo nĩ athĩnjĩri Ngai, tondũ nĩo monaga ũyũ oka gũtũ replace. Mũndũ ambaga kũrumio, gũtirĩ mũndũ mũgoka na mũndũ mũrogi wa macohi na kũu ũhũraga mũndũ, nĩ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ. Ndĩ na experience, wona mũndũ agĩkinya handũ agaikaraga eika, ona ngĩikaraga tu ndĩ ika ũguo, ti atĩ nĩ kanitha ingĩ itangĩthiĩ kũhunjia, no nani nĩ ndathiaga ũguo, na nilichokipata kikanifanya nirudi hapa na nitulie. Leo hii popote niendapo nauliza Mungu, akisema la, na iwe la. Si wakati wangu wa kumfurahisha mwanadamu, ni wakati wangu wa kutilia uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu, na upenda sana na utunza sana. Koguo rĩ, marora mona he kĩndũ harĩa, nĩguo mwana ambagia nĩ maremagwo kũraga physical death, na harĩ ciana ingĩ nĩ moragaga spiritual, physical death. Ta rĩu he kana ira ndĩreraga ciana ciakwa tũkahoere, ndĩamonia video kana kau gagĩcaya kena cancer, gakoretwo na cancer mĩaka 6 kuma rĩrĩa gaciarirwo. Ndĩrera ciana ciakwa nĩ tũhoere kana gaka ũguo. Ũgatuĩria ciana ta icio nĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno monagwo menakĩo, na nĩ mahotaga kũ discern, makona mũndũ ũrĩa ena kĩndũ kĩna. Ũyũ Mwathani arogocwo, na Mwathani atũteithie na atũririkane, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene, na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ta rĩu niĩ ndarwarire magũrũ ndĩ mwana. Gũtiamenyekire nĩkĩ magũrũ na ndakorirwo ndarota ngĩhe mami witũ. Mami witũ kuma tene nĩ athikagĩrĩria iroto citũ. Ngĩmũhe kĩroto. O mũtumia ũcio ndonete na ũrĩa ndonete akĩnjĩka noguo twacemania nake anjĩkire. Ndiaririkania ndiathire kwĩra mami witũ. Ndambĩrĩirie thĩna wa magũrũ. Magũrũ makaimba magatuĩka black. Makaimba ndiĩkĩraga iratũ. Mami witũ atũre na ihera rĩa caitani, anguaga ũguo akandwara cukuru na mũgongo, ngathiĩ cukuru, brother ciakwa magathiĩ makarĩa, makandehera irio ngarĩra cukuru, hwainĩ mami witũ akangĩra. Merĩ gũkarwaraga gũkũ gũkarwaraga gũkũ. Ndiakwĩrire niĩ ndĩrekĩrire wona ngĩcokeria Ngai wakwa ngatho, wona ngĩtindaga na iratũ ciakwa cia mĩkanye, ndũkaigue ũru, ndũkanaimbe. Ngwĩraga andũ amwe nĩ kĩama to ndĩratũire ona cukuru ndarĩ na ihinda rĩritũ nginya secondary. Ndekĩraga taritari Ngathi ngaingĩra cukuru okorwo ti ũguo niĩ njĩkĩraga size 40 mũno makĩria njagĩrĩirwo gwĩkĩra size 39 ona thaa ingĩ 38 nĩ njiganaga no njĩkĩraga 40 na thaa ingĩ nĩ ũgũkora ndekĩra ona 42 no 42 nĩ kĩnenehaga mũno njĩkĩraga 40 ndingĩenda kĩratũ kĩranyita koguo no thuyũnire kĩo na magũrũ maya nĩgetha matikanatware injili gĩtũmathũkie Angũraga nginya gũkũ mũgwĩvu nĩ kũrĩ arama gwĩ ngwendaga na hĩndĩ ĩyo ndĩ mwana mũnini kana kanini class 2 class 3 ndakũra na thĩna class 4 ũguo ndiĩruta wĩra mũciĩ ndaruta wĩra mũciĩ hanini tu ndiĩthiĩ magũrũ makaimba harĩa ndaikara thĩ Ndũngĩetĩkirie nĩ niĩ. Magũrũ merĩ maraimba kuma harĩa maru-inĩ gũthiĩ thĩ makaigana ũguo. Ngaika na matingĩahumbĩrirwo nĩ nguo. Mwathani arotũteithia. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, marora ũguo makona, koguo andũ aingĩ moheirwo marĩ ciana. Wakati wa kuweka mtoto wakfu, katoto kanaletwa kwa madhabahu, mwenye kijito anatizama, anaona huyu mtoto kesho takuwa daktari, huyu mtoto kesho atasaidia a society. Mwathani arotuteithia. Koguo nikio mahiũhaga kũingĩra thĩinĩ wa ki mamenyaga kĩrĩa makoha gũkũ thĩ. Rĩu ũtangĩyohora ũrĩa Isaac erire mũriũ Esau, ũtangĩyohora ũngĩtũra hau mũthiũrũrũkaga in a circle like a zero grazing kĩrĩa cows iria citũraga cithiũrũrũkaga oro ũguo itiumaga cikauma kiugo gĩkĩ igathiĩ kata kauli mĩnyororo yothe tuoheirwo thĩinĩ wa igongona rĩngĩ twathiaga kũu twĩ teens Tũgathiĩ tũkauga memory verse. Tũgathiĩ kũu twĩ yuthi no maratuona. Mwathani arotũteithia no maratũrora. Mwathani atũririkane. Na makenaga rĩrĩa atĩ gaka kairĩtu tũrereire gũkũ kanitha. Ĩĩ twakarereire gũkũ kanitha. Makenaga mũno rĩrĩa marauga ũguo. Ĩĩ magakena tũrereire gũkũ kanitha. Ĩ kuma ge kana, ge teens, ge Sunday school teens, ke youth, na rĩu nĩwakĩona nĩ mũtumia na ciana igĩrĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo marauga ũguo nĩgetha rĩrĩ, atigĩrĩre nĩ atarĩria wega ena ciana igĩrĩ nĩ aracokire kwao na ciana igĩrĩ. Nĩkĩo arenda gũtarĩria. Ĩ rĩu aragĩũka kanitha gwitũ. Nĩ thũ cia ũhoro ũrĩa mwega. Ũtangĩambia kwarĩria mathabahu kũrĩa ũnyitĩtwo kũrĩa tũnyitĩtwo kũrĩa tuoheirwo kana twarĩ anini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Na nĩkĩo ũrona Jesu ndathire igũrũ tondũ mũndũ gwĩtwo Petro nĩ eyohire kĩ nĩ etonyire thĩinĩ wa spiritual curse. Rĩrĩa oririo kĩũria na we nĩ ũmũĩ, kiuga niĩ ndimũĩ, tũtikoragwo agĩkana Jesu maita Jesu ndathire igũrũ atoragĩte ciugo icio kuma kanua-inĩ akĩmũria Petro nĩ ũnyenda nginya ndagĩka mũthia akĩrakara Jesu endaga gũtiga oraga ciugo icio cia mũndũ gwĩtwo Petro. Ndakae gwĩtonyia thĩinĩ wa spiritual curse. Ta rĩu Jacob, Jacob nĩ gũkorwo thĩinĩ wa spiritual altar nĩwe watũmire mũtumia wake Rachel agakua. To maandĩko moigaga wega atĩ nake ithe wa Rachel Laban rĩrĩa makinyĩrire rĩrĩa moraga na atumia ao atĩ Rachel ete ngai ya ithe akamĩhitha. Aikio ngwĩraga ũhoro wa hinya wa rĩtwa. Marecho marĩa marĩ haha altar ya maheni na idol worship mĩaragĩrio kamĩra nĩ ngũtigithũkania nawe. Maandĩko moiga na gũtunywo haki yaku. Marecho maingĩ matunyagwo haki yao tondũ Rachel niwe wendetwo nĩ Jacob. Jacob endaga Rachel. Lakini alinyang'anywa haki yake ya kuwa mke wa kwanza, akawa mke wa pili. Ilhali Yakobo alimpenda Rachel. Kwa hivyo marecho maingĩ matunyagwo haki yao meroreire. Uga ti ũhoro. Arecho marĩa me haha mũtigetĩkĩre. Ũthamaki ũtũrora tũkwĩgwatĩra kĩa hinya. Mwathani arogocwo. Ũgaikara ũgĩclaiming back kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa kĩatunyanirwo nĩ mũcukani, kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa family yake hingire, kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa rĩtwa nĩ ndarega ndigũtunywo. Alinyang'anywa haki yake ya kuwa mke wa kwanza wa Yakobo, akawa mke wa pili. Alafu unajua Lea, Rachel alikuwa mahali maria marutirwo, mahari si mahali, mahari rũracio rũrĩa rwarutirwo rwarĩ rwa Rachel. Rachel ingĩ makũranagĩria ũguo. Rũracio rũrĩa rwarutirwo rwarĩ rwa Rachel rũgĩthiĩ gũtuĩka rwa Lea. Rachel arĩ wa ngombo, kendute wĩra ĩ ngũrĩhage ũnengage mũcara-inĩ. Tio maingĩ matũraga thĩinĩ wa financial curse tondũ wa kĩoho kombo rega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa kĩoigua marĩtwa maingĩ makĩina rwĩmbo. Kwĩ mũthenya ũmwe niĩ ndendirwo nĩ mwanake wanjũririe aya na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra. Tondũ we arĩ mũthomu akĩona gaka karetwo ti gathomu. Ndakwĩra matunyagwo haki ciao meroreire. Magathiĩ ũguo maka heartbreakagwo. Ona nĩ matunyaga amwe ihiko-inĩ. Gũkagarũranio mũirĩtu wa wĩra agatuĩka nĩwe mwene mũciĩ we ũkeyumagara. Ũgathiĩ gũtuĩka ũguo twĩragwo nĩ njĩrĩga gũthikĩrĩria ga story nĩ buataga macimaina macimaina Ngai akũrathime. Atĩ warĩ mũtumia mwene mũciĩ mũthuri ũcio ũgathiĩ gũtuĩka ka girlfriend harĩa. Ũgathiĩ gũtuĩka mke wa kando ũkaigwo na nĩwe warĩ mwene mũciĩ. Aingĩ nĩguo macenjagĩrio. Koguo rĩ, ona aingĩ macenjagĩrio nginya gĩthomo. Ũhũnga marĩtio maingĩ ũigue ĩĩ mami witũ anjĩrire atĩ rĩu gwĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndigathome nyume cukuru nĩgetha ciana citũ ithome. Matunyagwo haki yao. Niĩ nduĩrĩtie ũhoro wa Rachel. We tuĩrie ũhoro Gertrude ũtuĩrie rĩtwa ma Gertrude Priscilla mageragĩra maũndũ marĩkũ. Mwathani arotũteithie. Rachel Chege aranjĩra hallelujah. Njoki Rahabu ũtuĩrie ma Rahabu ũrĩa mageragĩra ũrĩa mekaga. Wambie kũrega. Maandĩko moigaga atĩ Rahabu arĩ kĩ mũmaraya. That spirit ya immorality nĩ tondũ wa hinya wa rĩtwa rĩu nĩ rĩkinyagĩra. Tangĩikara ũkĩmĩkũmaga. Ũthiaga kila handũ ũkona ĩĩ ũgoka igũ mũndũ akwĩra na wĩ mũthaka. Ĩĩ. Hallelujah. Ngai atũteithie. Hey, Mary wa Ngugi aranjĩra atĩ Rev, I also have the same problem. I swell my legs from ankles. I can't wear dress during weekdays, only when going to church. But people keep on asking me, what's the problem? Ngai witũ nĩ mwega. Ona rĩu ndũkamatarĩrie gĩtũmi, marĩrie. Mbia kũmaragĩria ũkĩrauga nĩ ndĩrenda magũrũ makwa. Na uweke nadhiri na Mungu. Mwambie ndĩrenda magũgũtungatagĩra. Magũrũ magũgũtungatagĩra. Mwathani arogocwo. Ta rĩu niĩ haha njikarĩte korwo nĩ hĩndĩ ĩyo. Ngiuma haha no nyumire kahora. Twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ngamahitha na thakame ya Jesu Kristo na ngathĩrĩria ũhonio. Ngai akũhũndũrĩre hinya wa magũrũ maku nĩgetha ũtungatĩre Ngai. Wambararie Ngai na ũthathaiye rĩtwa rĩa Ngai. Hallelujah. Amen. Rĩu koguo Rĩu nĩ twambĩrĩrie gũtharũria kũrĩa twanathiĩ rĩngĩ watirwo wĩ mũgeni wa gĩtĩo twĩna mũgeni wa gĩtĩo haha na mũgeni wa gĩtĩo ũcio nĩ oke ũkauga nyuma na 5,000 makarora makauga nĩ thaa cia sindikisha ndagĩka na nuthu marutaga ihenya ĩno yakwa rĩ ahe no ngai na gĩbaũ George kĩerie haha kĩbeti gĩkĩ gĩekwa kĩna mbia tondũ kĩna ona maciringi macio akĩrĩ mbeca magoka ihenya atĩ moka gũikĩrĩria ĩĩ agoka agaikĩrĩria ũguo kwanza marehaga guoko atigĩrĩre nĩ akũhutia ĩĩ ĩĩ arehaga na akũhĩmbĩrie na gĩbaũ nĩ gũikĩrĩria na hĩndĩ ĩyo arĩria gĩbaũ kĩu mũthi mũnini ũtonga wake wothe tondũ mbeca ici nĩ ciguaga ndagũtũma ndathi kũmũgeithia thiĩ ũnine ũtonga wake wothe thiĩ ũnine ũtonga wake wothe nĩ njĩrĩga kuga ũhoro ũyũ twĩ thĩinĩ wa Covenant Prayers harĩ ũndũ ndageragia gwĩka ũkarema oro rĩu mweri no ikũmi no 11 ĩĩ wa 11 kana wa 10 Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra ũka nguonie ũrĩa gũthiaga na mbere ngĩonia atumia aya erĩ nĩ ndĩmoĩ nĩ ndĩmoĩ na nĩ mokaga monthly prayers ngĩrũka wone ũrĩa mekaga atĩ harĩa ngari yakwa ĩgeraga atĩ muoroto wao ũkoragwo harĩ niĩ harĩa ngari ĩgeraga no nĩ ngari ũrĩa ĩthiĩ ĩgakua tĩri ĩkagũithia tĩri wĩ mbanabano-inĩ atĩ makuaga matigagĩra nĩ mainũkia o mũndũ tũhiga tũtandatũ tũtoro tũtandatũ tũtandatũ rĩrĩa moka atĩ na harĩa ndaikarĩra gĩtĩ kawaida ya mũndũ aikarĩra gĩtĩ nĩ ũgũ sweat rĩu ndonaga mekaga nginya gĩtĩ ũguo ũguo makanyitana ngacibũ thithino ĩyo makamĩka ũũ ngacibũ ĩyo makamĩnyita makamĩikia haha kabangwe nderirwo nĩ Pastor Monica ĩtagwo kabangwe magathiĩ nderirwo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa marutaga no rĩu magakĩrigwo atĩrĩrĩ ũndũ rĩu ũrĩa ũmagĩtagĩra hinya nĩ rĩrĩ nĩ thithino ĩno makamĩruta atĩa gĩtĩ-inĩ to nĩo makoragwo mabatarĩte nĩyo to ngĩikaraga harĩa mbere akiuma ngagĩthiĩ rĩu hatirĩ handũ mangĩkĩhota ũguo nĩguo matũraga mekaga rĩu ngwendaga kuga atĩa ohi marĩ o kĩgongona-inĩ atharũria me kĩgongona-inĩ ndũkae kũhenio nĩ mũndũ marĩ o hau kĩgongona-inĩ mehithĩte mũno makirĩte marathathaiya tũgĩthathaiya kaĩ athĩnjĩri Ngai makoragwo kũ Jesu Kristo hĩndĩ ya Jesu Kristo Jesu akĩoha ndaimono makoragwo hau makiuga amen haleluya lakini kumbe walikuwa wanamsaka wakimtafutia nafasi ili wamzime asije neno lisije likaendelea. Washangaa kujiuliza ni neno gani walikuwa wanataka liendelee. Koguo wimenyerere kioho gĩa kĩroho mohaga tondũ nĩ marĩ hinya atĩ ngũmwĩra atĩrĩ na ma indo ciothe iria imũkoha gũkũ thĩ nĩ ikohwo igũrũ na indo iria ciothe iria mũkohora gũkũ thĩ nĩ ikohorwo igũrũ koguo gatũra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩkĩ gĩtũmaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩkuo kwĩna athĩni arĩa aingĩ na ngia ci nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ andũ waliona nyota ile nyota inang'aa lengo lao na makusudio yao yakawa ni kuzima ile nyota ising'ae na kwa sababu wewe nawe ukipewa cha kunywa wanywa tu bila kufikiria kindu giki kiumire kũ ndũririkana kuga ndagĩtheri na thakame ya Jesu Kristo muoroto na mũbango ũrĩa ũbangĩirwo kĩndũ gĩkĩ nĩ ndaũrega mũndũ nĩ amaroraga ũguo ũkaigua mũndũ akũria nĩkĩ kaĩ matarĩ mega Ũkamatherithia na igũrũ rĩa kwĩra ndũkanyue ndũkanaigue thĩna. Kaba mũndũ atigwo aimbĩte tigana nake mwacemania nake nĩ ũkamũinĩra waimba kĩ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ ũkamũinĩra rũu. Kaba koguo rĩ Ngai atũteithie na Ngai atũririkane. Nĩ wĩra mũritũ ũrarutwo. Rĩu koguo nĩ manyitanaga makoha. Makanyitana ithe ndikwĩra arimũ mamitũ mahoyaga marĩ atumia katha. Atĩ ũndũ wothe maũneana ũkaritũha. Ũkaritũha. Ũkaritũha mũno. Ai! Mami witũ akĩambia kũgĩa na shauku ndani yake. Nĩkĩ kĩratũma rĩrĩa twatwara ũndũ ũyũ harĩa tũũhoere ũraritũha biũ. Kumbe ũmwe wao alikuwa msaliti. Especially maũndũ ma mami. Rĩu mami nĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa atĩ ĩ ndĩrenda tũhoere Wangarĩ wakwa ĩ, to ithuĩ nĩ tũrĩ ũndũ ũcio mami nĩ ti mami atũhoere. Nĩ ũtonye ihoya-inĩ nake atonye ihoya-inĩ mũnyitanĩre nĩguo atũrutĩte. Tũkanyitanĩra tũkahoya. Ũguo. Ai ũndũ ũkaritũha ĩ mami akĩnjĩra ngĩmuona nĩ mami ndĩendaga gũkwĩra maũndũ mararitũha. Ai Ngai akĩambia kũmũguũrĩria. Nĩguo mũthenya ũmwe mũtumia ũcio augire atĩrĩrĩ atĩ to makoragwo mahoya Tuesday, every Tuesday tũkũrĩte tũkĩmenyaga mami witũ nginya ũmũthĩ ũyũ akoragwo mahoya-inĩ. Rĩu kumbe makĩrĩkia Tuesday, Wednesday mũtumia ũcio aco atenyeraga hau hau mahoyagĩra ako akambĩrĩria kuo na nĩ tondũ wa kũrĩanĩra na kũnyuanĩra na kũtonya thĩinĩ wa agreement akahota kuoha karitũhia tũkĩambia kwĩrana na mami rĩu ndũgacĩe ũndũ nĩwe warĩ wa mbere kũria mami atĩ eh, amwĩtaga tondũ matũrĩte marĩ airĩtu maciaraga na mami witũ marĩ airĩtu koguo amwĩtaga Margaret. Margaret, kaĩ we ũtarĩ na ũndũ? Kaĩ rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Mahoya macio macokire gũthira. Mami witũ macokire rĩu kwambĩrĩria rĩngĩ atarĩ ho. Nĩkĩ? Nĩ muohi wa kĩroho, mũrogi wa kĩroho. Mũkanyitana nĩ ũndũ rĩu ũndũ ũcio ndũkũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩkĩ gĩtũmaga twauga ũndũ ndũkũhinga ũkaga kũhinga? Reke njokie mbeca ciakwa haha ĩ. Tokorwo nĩkĩo Caroline Mbanya aranjĩra hallelujah. Reke njokie gĩbaũ kĩu gĩakwa hau. Gĩbaũ nĩkĩo gĩciaraga mirioni na mirioni igana. Ngai arorathima gĩbeti kĩu na arathime wĩra wa moko maitũ. Koguo wĩmenyerere nĩ kĩrĩa kĩohagwo gũkũ thĩ. Mwathani arotũteithia. Matthew 16:19 ĩraiga atĩrĩrĩ, o tũgĩkĩra hinya 16 nĩ 16 16:19 ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ nĩngakũhe ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ. Nĩngakũhe ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ, na kĩrĩa o gĩothe ũkoha gũkũ thĩ nĩgĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa o gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ. Hĩndĩ ĩyo agĩkaania arutwo ake matikae kwĩra mũndũ o na ũmwe atĩ nĩwe Kristo. Nĩguo nginya Jesu nĩ ameraga mũtikere mũndũ o na ũmwe nĩ niĩ Kristo. Nĩkĩ? Jesu akĩmenyaga ohi marĩ o hau. Nĩkĩo Daudi aroigire, ndoigire nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa, rĩrĩa ũrĩa mũũru arĩ makamuno-inĩ makwa. Mwathani arotũteithia. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Theophilus tweheragia wĩira through wĩira atĩ ndoka kũruta wĩira Ngai nĩ anjĩkĩire, Ngai nĩ anjĩkĩire. Araheire wĩra, arahe kĩ, arahe kĩ. Ũcokie na harĩa keheri-inĩ. Na harĩa ũguo ka SMS-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Na hau tũ SMS-inĩ, Reverend, ta rĩu he mũndũ ũrokire kũnjĩra rũcinĩ ndiacokia ngatho. Nĩ tondũ Ngai nĩ aranjĩkĩire ona na ũna. Ndingiuga nĩ atĩa onani. Mwathani arotũteithia. Acio mendaga kuona moimĩrĩra, ĩĩ, makonaga, ithĩ mũndũ ũyũ tũtiatigire ndarĩ na ngirathi. Ararutire kũ ngirathi? Matigagĩrĩra watahwo ngari magaikara. Makeneire hau tondũ nĩ maciohire. Reke makona marigwo kaĩ gwathire atĩa. Mũndũ ũrĩa makona Haleluya. Nĩkĩo ũraigua nĩ kũrĩ kĩhingũro. Nĩkĩ gĩatũmire Jesu aikũrũke kũrĩa kwa ngoma oke na ihingĩro? Nĩkĩo Revelation 3:7 Johana woguũria akiuga oigire atĩ ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩa Daudi ũrĩa ũhingũraga ũkaga ũngĩhinga na ahinga gũkaga ũngĩhingũra. Koguo andũ aya nĩ kuoha mohaga na matirĩ tha. Nĩkĩo kiugo kĩroiga marĩaga andũ a Ngai o ta ũrĩa marĩaga irio, matirĩ tha. Nĩ andũ aingĩ moheirwo, rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kwarĩria altar. Kũrĩa twathire makanitha, kũrĩa twathire kũigwo wakfu. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake na tha ciake. Kũu tũkwarĩrie tũkwĩre nĩ ũgũtũrekia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Moko marĩa matũnyitire. Rĩngĩ nĩ arimũ a Sunday school twathiaga magĩtuoha, rĩngĩ nĩ matron mapatron macio ma yuthi. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũcoka igongona-inĩ kwambia kwaria ciugo ciaririo, any negative word yaririo igũrũ ritũ, nĩ ihinda rĩa kũregana nayo. Kĩoho gĩothe tuohirwo kĩgongona-inĩ, ona angĩ nĩ maumaga nja na makaria, wachana huyo hatasaidika, hataenda mbali katika jina la Yesu. Tondũ kũrĩ andũ mendaga ũtũre ũthomaga kũrĩa. Pastor ũmwe arokire aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ gĩtũmaga ng'ania anjarĩrie ũru ũguo, tondũ anjoinire Theophilus. Nĩkĩ gĩtũmaga ng'ania anjarĩrie ũru ũguo? Augaga ũru ũguo nĩ, ona ndamwarĩria ndarenda kũnjarĩria. Ndĩamwĩra tigana na ũrĩa nĩ witũ, nĩ bamĩrĩ citũ tigana nake. Ona ndendaga kũnyona. Nĩkĩ? Atĩ tondũ ndaumire kanitha ũrĩa ndathomaga, ũrĩa ndarereirwo, ngĩ join Theophilus. Kĩu tu. Kĩu tu. Ona hĩndĩ ya kanitha wahingirwo, erire, na ndangĩigua, erire mũndũ, o wa bamĩrĩ akĩmwĩra, nĩ ndoigire Rachel no agacoka kĩhumo-inĩ gĩake. Rĩu egwĩka atĩa? No egũcoka ende kana ndende. Rĩu ndakũhe ũguo mũndũ wa hakuhĩ mũno nani, my family member, my own family member. Twamenanire nake na tũtiakĩrĩkanĩire, niĩ ndiĩtĩtwo kana tũtiĩtirwo nake hĩndĩ ĩmwe tũkĩrwo nĩ tũtonye. Aca. Atĩ tondũ tu nĩ ndoimire kanitha ũrĩa ndarereirwo na ndaumĩte tene na itana join Theophilus, ndaikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno itekũthiĩ. Thiagĩte mĩaka kuma 7 itegũthiĩ. Na niĩ nĩ ndarĩirio nĩ Ngai na ngĩra mami witũ nginya makĩona ta ndwa gũgũya. Ngĩmwĩra nderwo ndigacoke gũthiĩ kanitha wanyu nyambe njikare nyũmba. Na hĩndĩ ĩyo tondũ ũraigua ngiuga ũguo ndarĩ mwana wa primary. Koguo aciari matiandaũkagwo na andũ aingĩ matiandaũkagwo. Gũkĩambia gũtuĩka Rachel ena roho mũru. Tondũ ndambĩrĩirie kuga ndatũmwo nderwo thiĩ ngere mũndũ mũna ũndũ mũna. Rĩu nĩ nderaga mami he rũtha thiĩ ngere tondũ ndatũmwo kwĩ mũndũ mũna thiĩ ngamwĩre ũũ. Nginya mami akĩambia kwĩra ũyũ mwana ũyũ waku ena roho mũru rũrũrũ ũguo. Rĩu ũcio tondũ nĩ ndaumire kũu tũgĩũka Theophilus. Nake ũyũ mũtungatĩri akiuma kũu agĩũka Theophilus. Kĩu tu atĩ nginya ndangĩmũgeithia. Na mũndũ ũcio nĩ arathiĩ matu-inĩ. Ta wĩcirie akĩaria aragia maũndũ marĩkũ? Angĩkorwo kanitha wa ndirĩ Jesu augire ndoigire Rachel no agacoka kĩhumo-inĩ gĩake. Hĩ, nginya ũcio akĩnjũria niĩ ndinetĩkia nĩwe waria mĩario ta ĩyo. Rĩrĩa tũracaya rĩrĩa nake nĩ gũkena. Ũĩ augaga atĩa? Apart from ũguo augaga atĩa? Ũrĩa aroharaga na arathira. Koguo wĩmenyerere acio. Mũthenya ũmwe Pastor Elijah Miller oigire kĩrĩa gĩkũrĩaga, kĩrĩa gĩkũrĩaga, aya kĩrĩ o nguo-inĩ ciaku. Kĩrĩa gĩkũrĩaga, kĩrĩa gĩkũrĩaga, oi kĩrĩ o nguo-inĩ ciaku. Maũndũ marĩa wĩka, maũndũ marĩa nyonete, nyingĩ marĩa njiguĩte nĩ matũmĩte njĩtĩkie. Kĩrĩa gĩkũrĩaga, Kĩrĩa gĩkũrĩaga ngwĩre kĩrĩ o nguo-inĩ ciaku. Mwathani arotũteithia. Kĩroho-inĩ nĩkuo andũ mathiragĩra, nĩkuo andũ moragagĩrwo. Mwathani arotũteithia. Koguo rĩu nĩ kwarĩria igongona iria twanathiĩ. Ciugo ciaririo, ndũĩ nĩ ciugo irĩkũ ciaririo Gertrude Priscilla, ũgĩtwarwo wĩ kana, na hĩndĩ ĩyo aciari matiarĩ na ũgĩ wa kĩroho ũrĩa twĩ naguo. Matiarĩ ũndũ ũngĩ. Marĩ o gũtwara mbembe na mboco na matumbĩ na marenge. Ndarehe mwana. Koguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe, tondũ nĩ ngoragwo ndĩ very keen maũndũ marĩa marario kĩgongona-inĩ, ndiugaga o amen njuge o amen. Mwathani arotũteithia. Tondũ ũkoraga mũndũ mũndũ akiuga ĩ ngĩrwara ngĩrwara ugai amen. Aca hau hatibatiĩ kwĩrwo amen. Tondũ amen nĩ kuga nĩ gũhane ũguo. Koguo wĩmenyerere. Gĩtagwo kĩgongona. Nĩkĩo ũrerwo ũcemage ũgĩtonya nyũmba-inĩ ya Ngai, amu nĩ ĩrĩ na kĩrathimo na kĩrumi. Wona ndacokereria nĩho tũgũkorwo tũkĩrora thaa 3 na ndagĩka 21. Ndiũĩ kana Jimmy uko na hiyo wimbo ya Pastor Monica. Kuna wimbo ya Pastor Monica kĩgongona ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga ĩ nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndatũraga njoya njoyaga iromo otana wa Elikana ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa gũthambia na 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 umeipata? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Koguo ndacokereria tũrathoma ũhoro wa gũcema nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩ kĩratũma ĩrwo ĩna kĩrumi na ĩna kĩrathimo? Nĩguo ĩtariĩ. Ti andũ othe matonyire kĩgongona-inĩ kũmathia Ngai. Aingĩ nĩ ohi, aharagania, ahunithia, ahukithia. Ũmũthĩ andũ mararĩra kũrĩa werũ-inĩ matekũmaka. Nao nĩkĩo ũrona marigĩrĩrio mao marerwo nĩ gũtoma magatoma o ta kĩoro kĩao. Nĩguo Bibilia, tondũ nĩ andũ aingĩ mara matiũĩ. Na ndakwĩra kana ko, na nĩkĩo ũgĩtwara mwana kanitha, mũhumbagĩre na thakame ya Jesu Kristo, mũikagĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũkauga ritho rĩothe rĩonire mwana wakwa rĩa na kanua gothe kamuonire karia ciugo njũru, nĩ ndarega, nĩ ndaharagania, ndauga mwana wakwa nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani atũteithie atũririkane na atwĩke wega. Koguo nĩ ihinda ritũ rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda ritũ rĩa kũrĩrĩra Ngai, nĩ ihinda ritũ rĩa gũkaĩra Ngai tũkĩra kĩgongona. Nĩkĩo ũrona Jesu Kristo atanatuĩkana ohorire nginya Judas, tondũ nĩ amenyire Judas ahĩngĩcirwo, hakiri ciake cioheirwo kĩgongona-inĩ nĩ athĩnjĩri Ngai. Mwathani arotũteithia na Mwathani atũririkane na atwĩke wega. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũnene na Ngai mũtheru, Ngai wagĩrĩire kũgocwo, kwambarario na gwĩtigĩrwo nĩ tondũ nĩ mwega na tũrĩ ohore na nĩ wega warĩrie arĩrie nginya ndakorire mami witũ andwara kanitha mũna ndĩrenda kwarĩria kanitha ũcio ũkaũgweta na rĩtwa. Ciugo ciothe ciaririo njũru kũu igũrũ rĩakwa nĩ ndegete. Magongona marutirwo mothe moru ngĩrongorerio nĩ ndĩmaregete. Ndĩ mũrathime, ndĩ mũririkane, ndĩ mũrũĩrĩre, ndĩ mũhithe, ndĩ mwarĩrĩrie, na niĩ ndigũtuĩka ũrĩa andũ moigire. Aca. Tondũ ndĩ mũririkane nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake na ũtugi wake. Koguo nĩkĩo ũraigua atĩ nĩ ngakũhe ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ. Kĩhingũro nĩ kũhingũra nĩgetha wĩyoere kĩhingũro gĩa kũhingũra mũtũrĩre waku nĩ marĩa mothe mohirwo. Uge nĩ ndarega. Nguga ta Daudi ndĩrarĩ mũnene na rĩu ndĩ mũnini, ndĩrarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũnene. Rĩu nĩ kũrega, nĩ kũ unlock all those locked doors iria ciatigire ciahingwo nĩ thũ. Nĩ ihinda rĩa gũcihingũra, na ciahingĩirwo kanitha-inĩ, nĩ ihinda rĩa gũcihingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩrĩtwo ndigatuĩka kĩna, nĩ ndarega. Ndĩrĩtwo ngatuĩka, nĩ ndarega, nĩ ndarega. Ndaiga ndĩ mũrathime kũrĩa ndarumirwo, ndauga ndĩ mũrathime. Kwanza ũkerora na that situation wĩ thĩinĩ wayo. Thĩna is not my portion, mĩrimũ is not my portion. Nĩ ndarega, ndahingũrithĩria ũgima wa mwĩrĩ, ndauga ndĩ mũrathime thĩinĩ, tondũ twainaga twoga tũkombwo moko. Twana tũu nĩ tũke tũkombwo moko, na ti moko mothe makoragwo matheru, aca. Koguo Ngai nĩ atũteithie na twĩke maũndũ mega. Nĩ ngũcokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Ndoka kuga nĩ ngatho, nĩ niĩ ndĩrarĩ haha ngĩtana igũrũ. Nĩ ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Ndatũraga njoya njoyaga iromo ũtahana wa Elikana, ndarĩraga ũtukũ na mũthenya, narĩkorwo Ngai wa ndirikana. Taroreire ndĩmũririkane, nĩndĩgwatĩire Samueli wakwa. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Ndatũraga nyũrũragio nĩ Penina nĩ tondũ wa wĩra ndarutaga. Ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa, kũhura itĩgũita maĩ, gũthambia cioro na gũtheria. Nĩndanyũrũririo kwa ihinda, no ndiakuire ngoro nĩ gweterera. Taroreire ndĩmũririkane, kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane, kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Rĩrĩa kĩgongona kĩrandirikanire, ndĩranire ta Moridekai. Mũthamaki wakwa akĩagithio toro, akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano, agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa. Mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nĩndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega, tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Pole, hau nĩ gathauti gegũkĩũrĩte. Ngai atũteithie na atũririkane na atwĩke wega. Tũreruta ũhoro wa rĩrĩ kĩu kĩohirwo, kĩu kĩohirwo nĩ twerwo nĩ Matthew 18:18 na Matthew 16:19. Twerwo nĩ ngakũhe ihingũro, nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kuoya ihingũro. Nĩ twanogio nĩ gũikara mũtũrĩre ũtarĩ witũ, gũtũra mũtũrĩre ũtarĩ witũ nĩ twaũrega. Koguo harĩa nĩ ndaririkanio ha Jacob, ndinauga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jacob Rachel akue. Jacob ahiũhire kuga ũũ, atĩ erire Laban, ũrĩa ũkũmũkora na ngai yaku ya mĩhianano arokua. Bas, gũtiarĩ ũndũ ũngĩ, Rachel no gũkua akuire. Na ikĩo ona ndakinyire kwa Isaac mũciĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndĩ thĩinĩ wa Kohelethu 5, Ecclesiastes chapter 5 from verse 1. Ecclesiastes chapter 5 from verse 1. Ecclesiastes chapter 5 verse 1. Ecclesiastes ni Mhubiri, sura yake ni ya 5 mstari ni wa kwanza. Kwa lugha ya mama ni Kohelethu 5 mũhari wa mbere. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, nĩ ũndũ gũkuhĩrĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ, tondũ itimenyaga atĩ nĩ ũũru ireka. Tiga kwaragia na ihenya ũtambĩte gwĩciria, na ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kuga ũndũ mbere ya Ngai, tondũ Ngai arĩ igũrũ nowe ũrĩ thĩ. Tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku, tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote, na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai. Nĩ ũndũ gũkuhĩrĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra kũruta ũguo gũthikĩrĩria ndeto ciake gũkĩra kũruta igongona igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ. Irimũ wathiĩ thĩinĩ wa Proverb, not Proverb but Psalm. Daudi aroigire atĩ irimũ nĩcio ciugaga gũtirĩ Ngai. Koguo nĩ kũrĩ andũ meigo me kĩgongona-inĩ maikarĩte ũũ nĩ irimũ ithiaga kũruta irimũ igongona rĩa irimũ. Igongona rĩa irimũ nĩ rĩrĩkũ? Kũnina na kũraga na kũharagania andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ. Ũyũ ndakahoya rĩngĩ. Wana makathiĩ makaharagania ũthaithi thĩinĩ wake. Wanaizima ile nyota. Bwana asifiwe na Bwana atukuzwe. Ye Bwana ni mwaminifu na ni Mungu mkuu na anastahili kuinuliwa, anastahili kuabudiwa, kupewa sifa na utukufu. Koguo nĩkĩo ũraigua atĩ igongona rĩrutagwo nĩ irimũ. Wĩra ũcio nĩ kũrora kana karĩa. Nako kana ke busy kuga, na mamu wao nake e busy kuga, gaka kahunjagia, kahunjagia. Nacio thũ nĩ kuoha iroha. Kĩo ngũrie nĩ njayagĩra twana tũrĩa twauma na ũndũ. Rĩngĩ kwahe gũkorwo nĩ ũgĩ fulani. Gathiaga nginya karĩkia gũtwarwo nyũmba-inĩ cia mohoro gagatwarwo gakorũrio gakahũnjiwa gagatũrio thĩinĩ wa platform nyingĩ social media kana kau gathiaga gagathira. Kararĩ kamũini, kararĩ kamũhunjia, akorũrio akorũrio makamenya nĩ athira, twamũrĩa nĩ athira. Koguo nĩ kũrĩ irimũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũgeciragie atĩ nĩ andũ othe athingu me nyũmba-inĩ ya Ngai. Mararuta magongona. Igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ. Tondũ itimenyaga atĩ nĩ ũru ireka. Itimenyaga cireka ũru cio cienyewe. Rĩu mũndũ wĩ hau mũyuthi ũcio e hau ĩ andũ makiuga ameni nĩ ũrĩa ahunjirie nake ndarĩ ũndũ ũngĩ nĩ igongona. Ĩ umenibariki sana. Ĩ ĩ Ngai akũrathime. Waheo kĩndũ kĩohwo kagerie kwehera hau we ũrĩmo. Koguo irimũ ciĩkuo cireka maũndũ moru. Ũcemaga wĩ kũu ũcemaga andũ othe. Tiga gũikaraga atĩ nĩ wakinyire kũu kanitha ti matu-inĩ. Andũ mathiaga makona atĩ andũ aya nĩ araika, nĩ arĩa Ngai ombire mamũhiana, metagwo araika. Ti araika, mũndũ nĩ mũndũ. Araika kũrĩa matu-inĩ augire nĩ tũmbe andũ matũhana. Nĩkĩo oigire kwĩ ciũmbe inya cirĩ muoyo, mbere nĩ cirĩ maitho, mwena ci maitho, mwena ci maitho, mwena ci maitho. Ciombirwo nĩ Ngai indo imũhana. To Ngai witũ ndehũgũraga. Nĩgetha ndore kana. Koguo rĩ, ũngĩona mũndũ ambia kũruta mĩeũ, mũkamũrekereria ainũke tondũ nĩ akĩhũta na nĩ anoga. Koguo nĩ ithuĩ tũrarĩrio na nĩ ithuĩ tũratarwo. Tũtigetĩkĩre kwĩnyitithania na irimũ iria ciĩ nyũmba-inĩ ya Ngai iraruta igongona rĩtarĩ rĩega. Amen. Mekaga maũndũ macio. Rĩu ũgecemaga, ũkĩaria na andũ ũcemaga. Cemaga ndeto cia kanua gaku. To gũthiĩ ĩĩ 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 nĩ ngenire ndaigua ũkĩruta wĩra ũkiuga Ngai nĩ arakũheire wĩra. Hi ona to ũcio. Nginya mũriũ wakwa nĩ ahereirwo ũkambia kũruta ndeto. Cemaga. Amen. Tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Koguo ĩyo nĩ Kohelethu ithano yakorwo ĩgĩtwĩra ũhoro wa gũcemaga tũgĩtonya nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani atũteithie. Maandĩko macio nĩ mandwara he thĩinĩ wa Mathayo, Matthew 23. Matthew 23:13 Thĩna no kaĩ marĩ na haaro-ĩ, rĩu acio mathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai kũruta igongona, magongona ma irimũ, kaĩ marĩ na haaro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai, hinga ici-ĩ, nĩ gũkorũo nĩ mũhingagĩra andũ ũthamaki wa igũrũ. Tondũ inyuĩ ene mũtitonyaga ona kana mũkareka arĩa megũtonya matonye. Kururĩra kiugo kĩu, nĩ mũhingagĩra. Jesu akĩaria, nĩ mũhingagĩra andũ ũthamaki wa igũrũ. Nĩkĩo ngwĩrire wĩtigĩre andũ aya ohia atwĩrwo nĩ irimũ, marutaga igongona rĩa irimũ matekũmenya nĩ ũru mareka. Nayo Matthew chapter 23 verse 13 ĩroiga atĩ mũrĩ na Jesu akĩmera kaĩ mũrĩ na haro ĩ inyuĩ andĩki marũa na Afarisai, hinga ici, nĩ gũkorwo mũhingagĩra andũ ũthamaki wa igũrũ. Tondũ ngoro yaku yathiĩte ĩbatarĩtio nĩ kũinĩra Ngai na kwambararia Ngai na kũgoca Ngai na gũtũgĩria rĩtwa rĩa Ngai, ũgĩthiĩ ũkĩhingĩrwo nĩ yaku ũrĩa ũtendaga ũthiĩ na mbere, agĩkũhingĩra. Akũhingĩire nĩkĩ? Nĩ kũnoga ti kũhũta. Mwathani arotũteithia. Na mũndũ ambĩrĩria kũruta mĩeũ rĩ, nĩ kũrũgama arũgamaga. Naniĩ nĩ ndoka mũno, na niĩ nĩ ndambĩrĩria kũhunjia. Njoke gũtuĩke atĩ hau nĩ ndambia kwĩrutarutithia tũmĩeũ, atĩ nĩ ndanoga, na ndirĩ wĩra njĩkĩte. Ngakĩrĩhwo kĩ? Mwathani arotũteithia na atwĩke wega. Rĩu nĩ ngũhingũrĩrwo mĩrango, rĩera nĩ rĩgũtonyio, nĩ rĩgũtonya rĩu. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai mũtheru. Jimmy, nifungulie hiyo ingine. Mwathani arotũteithia. Haleluya. Rĩu nĩ ndarũgama. Hayo ndio majibu, ni majibu ya kũhiũha gũkorwo mũndũ agĩkoma kanitha-inĩ. Ũguo nĩguo mũndũ ekaga, akeherio, akaehererio gĩtĩ. Koguo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩa kwarĩria na kĩa njarĩria. Na tũraria ũhoro wa andũ arĩkũ aya? Aya aya mohire. Nĩkĩo ũraigua atĩ Jesu augire atĩ kaĩ mwĩna haro inyuĩ, hinga ici-ĩ, nĩ hinga cietereire judgment day, me kanitha-inĩ marĩ hinga. Nĩ mwarĩ wa ithe witũ ndathimaga mũno, na hĩndĩ ĩyo arauga ũngĩroharaga na ũngĩrokua, ũngĩrothira. Mũkathiĩ mũkarathima ngari, twarathima ngari ĩno aragũrire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũkarathima ngari e hau hinga akĩmĩthiũrũrũka, ĩrothi kũmũharaganĩria barabara. Nĩkĩo wonaga andũ arĩa aria mũno kanitha-inĩ matiumagĩra, nĩ gũthirĩra mathiragĩra. Andũ arĩa aria, ona andũ arĩa aria thĩinĩ wa bamĩrĩ mũno matiumĩraga. Andũ arĩa monekaga tarĩ akiri. Nĩkĩ? Nĩ maumagĩra. Tondũ andũ aya aria maragia makahingũra maũndũ mao. Nĩbangĩte, nĩbangĩte, atĩ tũraragia hwaĩ, na mũthuri wakwa tũraragia hwaĩ, na mami witũ tũraragia hwaĩ. Na he maũndũ wabatiĩ kwaria na ũtabatiĩ kwaria. Korwo nĩ maũndũ maku na Ngai, kũrĩ maũndũ maku personal. Na kũrĩ maũndũ manyu. Rĩrĩa ũkahota gũtofautisha, nĩ ũgakena. Haleluya. Koguo kiugo gĩkĩaria na gĩkiuga atĩ ici nĩ hinga cikarĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, cikeoha itambaya. Ona agĩkũrehera kĩheo, kĩroka gĩ kĩheo, atĩ ngwenda gũkũrathimĩra gaka, no ti kĩheo kĩa Ngai. Aca. Nĩkĩo ũraigua ciretwo hinga, nĩ Jesu waciĩtire, ti ithuĩ. Na Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Mamlaka yote yako. Koguo nĩkĩo ũraigua rauga atĩrĩrĩ, mũhingagĩra andũ ũthamaki wa igũrũ. Ma nĩkĩ kĩratũma merwo nĩ maũhingagĩra? Mahingagĩra atĩa andũ a Ngai ũthamaki wa igũrũ? Tondũ wĩ muoroto waku ũrarĩ gũtuĩka, ndũrĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũhunjia. Ũkambĩrĩria wĩ harĩa, nĩ ahunjia aigana magarũrũkĩte na magathiĩ barabara. Wamona me barabara ndũgacoke kwaragĩrĩra. Ũngĩmenya andũ maũndũ marĩa maragerera, ona angĩ matiretaũkwo na matiremenya, tondũ ũngĩhingĩrwo kĩroho-inĩ ndũhiũhaga kwĩmenya. Manyitaga makoha iroto na cioneki. Mundu uronaga cioneki agatiga kuonaga. Ni aya afarisai na asadukai na andĩki marũa. Hinga ci nyũmba-inĩ ya Ngai. Wĩra ũcio nĩ kuoha na kũharagania. Mwĩ hau mũreciria mũrarũga nao mũkĩmathie Jesu. No matirĩ hau kũmathia, me hau kũharagania. Atĩ Ngai twahoya Theophilus ĩno ĩthiĩ na mbere ĩroharagana ĩrothira. Hi, nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩrotũra ĩhunjagia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Theophilus ũgũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Watũra ũhunjagia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na nĩ ũga na ngahitha Theophilus television thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Koguo hinga ici nĩ kũhingĩra cihingagĩra andũ ũthamaki wa Ngai nĩgetha andũ matikae gũtonya. Matikae kuona nĩ mũhingagĩra andũ ũthamaki wa igũrũ. Nĩkĩo gĩatũmire Jesu amete hinga ici nĩ kũhingĩra andũ ũthamaki wa igũrũ. Nĩ mũndũ ũrona mũndũ ũyũ, mũndũ ũyũ rĩ, ingĩmũnyitĩrĩra rĩ. Ta rĩu Musa, nĩ ngenagio nĩ Musa, na nĩ ngenagio nĩ ũtungata wa Musa. Erirwo nĩ ngũkũhe mũhĩrĩga wa andũ arĩa mohĩgĩrĩire, matumĩre Harũni nguo na ariũ ake. Njoke ngũhe mũhĩrĩga, aheirwo mĩhĩrĩga ĩtatũ ũrĩa ũgũthondeka indo cia kĩgongona, manyũngũ, matũĩ, ma gũcuria tawa, ma kũigĩrĩra ngirathi ta ici. Eragwo athondeke nĩ ta ĩno ũrona, ĩno nĩ mbaũ. Koguo Musa ndamahingĩrĩirie. Mwathani arotũteithia. Nĩkĩ gĩtũmaga makanitha-inĩ gũkaga gũthundũrwo iheo? Iheo cia rĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ, reke njuge ta rĩu ũrĩa tũtumagĩra curtains ici. Nĩ Mama Davy. Nĩwe ũtũtumagĩra curtains ici. Na agĩtũtumĩra curtains ici Mama Davy rĩ, ũkamenya nĩ atumaga tondũ nĩ wa kanitha. Nĩ tũkiuga nĩwe ũtumaga nĩgetha akĩheo wĩra. No ũkona mũndũ ũrenda gũkiria kĩndũ gĩkĩ nĩgetha ndakone curtain ta ĩno rĩngĩ. Ndarenda kũmĩona ĩgĩtungatĩra Ngai. Ta rĩu ĩ haha, ici cierirwo nĩ Jehova Ngai waheanire ũhoro wa curtains ici. Akĩra Musa, nĩ ngũkũhe andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũrĩa megũtuma curtain, na akĩheo kala ya bururu, ya blue, ya purple, ya yellow, na akĩheo kala ya rĩrĩ, red wine. Aheirwo nĩ Jehova. Akĩrwo nĩ ngũkũhe andũ arĩa mohĩgĩrĩire. Nĩkĩ gĩtũmaga kwage gũthundũrwo iheo ta ici? Ũkona mũndũ ũyũ atuma curtain, no harĩ hinga ĩho ĩrenda kuoha. Nĩgũkorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtumaga nguo ta ici. Nĩkĩ kĩgirĩtie atĩ ĩ kanitha-inĩ rĩ tũrĩ na bundi ũratũmĩra na hau ũguo ĩ, nĩ andũ nĩ hinga kuoha na kũharagania. Gũkaiguĩka mũndũ ũyũ nĩ athondekithagia ngari, akambia gwetherwo ihinda rĩa kũninwo. Mwathani arogocwo na atũteithie. Koguo nĩkĩo Jesu augire nĩ mũhingagĩra. Andũ mahingagĩrwo kĩgongona-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũgĩra ihingũro. Twerwo nĩ Matthew chapter 16 verse 19, tũgĩre ihingũro. Twĩhingũrĩre, nĩ twarega gũikara tũrĩ ohe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tumefunguliwa na tumejifungua katika jina la Yesu Kristo. Nĩ igana mohirwo thauti ciao. Ageragia kũina akaremwo. Nĩ twacihingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ageragia ona niĩ no mũririkane kwĩ hĩndĩ niĩ ndingĩrainire kana ndingĩrainire mũno kĩgongona-inĩ kana kũhoithia thauti ĩtorĩte. Nekora nekora. Mwathani arotũteithia. Na ĩgathiĩ tũgatherie karakara citũ ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Rĩu ũka imagine nĩ nemirwo kũinithia Pastor Monica nĩwe ũcio twatakirwo ihinda-inĩ rĩmwe na ngahoya thauti ya Pastor Monica ĩcoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maiyaga nĩkĩ? Nĩ hinga. Itirenda kũigua mũndũ akiuga nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoco mũthĩ matanyitĩte. Ithe ndiĩrĩga kũrota gũkwĩra ũhoro wake. Nĩ mwaririkana kĩroto kĩrĩa ndamwĩrire ũhoro wa karakara? Gwatuĩkire nyitwo karakara na thĩiniĩ, gũtinio haha karakara ũnyitwo, gwĩtuĩka nyitwo karakara ndikae kũhunjia. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩa kũhingũrithĩria indo citũ. Rĩngĩ nĩ mũndũ onekire na gaka gaka kamũndũ nĩ gagatonga, akĩnyitwo financially, akinyitwo nĩ andũ igana, ĩ kana gaka ĩ nĩko ĩ tũcokie ngatho tondũ Ngai nĩ aririkanĩte kanitha witũ, mwana ũyũ witũ nĩwe gwa kanitha na nĩwe ũrarĩ wa mbere gũtongoria thĩinĩ wa KCSE kana KCPE. Gũkambarario moko no kũrĩ mamwe macokete ũguo na thĩ makĩoha. Mũthenya ũmwe bishop nĩ ndirĩ ndariganĩrwo Theophilus 44 nĩ kũhoera arahoera athuri na anake. Ũkiumĩra o kĩmũndũ gĩikara hau thutha, wĩra wake warĩ kuonania signs, ndingĩcionania ũrĩa Daudi araugire icio ngai ciao ndingĩgweta, ndingĩonania sign ciao, ndikwenda kũnyitanĩra nao. E hau onanagia ma, a, yani bishop akĩhoya nake no masaini araruta, no masaini araruta. Nĩguo Pastor Monica amuonire agĩũka akĩnjĩra ta rora mũndũ ũrĩa ũrĩa areka. Na rĩrĩa twaroranie nake ũguo maitho, mbara rĩu yambĩrĩirie hau. Koguo nĩ Jesu akĩaria akiuga andũ acio mahingagĩra andũ a Ngai me kũu kanitha-inĩ mehithĩte, maikarĩte kũu kanitha-inĩ mehithĩte. Na nĩkĩo ũraigua atĩ marũgamaga mĩkĩra-inĩ ya barabara makĩenda kũgeithio nĩ kila mũndũ. Matitonyaga na matiendaga mũndũ ũngĩ atonye. Nĩ ihinda rĩa kwĩyohora, rĩa kwĩyohora. Na twaheirwo rĩngĩ kwĩ gũkorwo ũguo twaheagwo ciringi tũthi tũhothe, ũgĩthiĩ gũtwara ũkĩrwo wathiĩ kũhetha ĩ ũka, tũtekũmenya. Tene nĩ hinya tũngĩathũkirio na irio cia andũ tondũ watho warĩ ũkiuma nyũmba njiguo ũrĩte kwene kana ũkanyua. Gabu nĩ twetigĩrĩte aciari, thaa ici rĩu ciana nĩ kũheo indo mĩgathĩ. Niĩ nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ndatũmagĩrwo mĩgathĩ na mindira, na niĩ nĩ kwenda itendete gwĩkĩra. Nĩ ngoro ya, ti atĩ nĩ njũru mindira na mĩgathĩ, nĩ thaka mũno. Na ti atĩ nĩ kwĩrwo nderirwo nĩ Ngai ndigacoke gwĩkĩra. Aca, nĩ niĩ itendete gwĩkĩra. Tondũ ndĩrakĩenda gũgĩkĩra ndĩkĩrĩ nacio nĩgetha atĩ njuge atĩ ndenda gũgĩkĩra atĩ ha rĩu nyonanie atĩ rĩu ndĩ nacio, nĩ gũgĩthiĩ itarenda, nĩ niĩ itendete. Nĩ ũtendete kĩndũ, wendete kĩndũ nĩ ũgĩaga na hamu ya kũgũra. Koguo ti kũgirio ngiragio, nĩ nyonaga arĩa mekĩrĩte marĩ athaka. Mwathani arogocwo. Na ti atĩ rĩmwe ndingĩthiĩ gũgatuona na ngauga atĩ na tũnyamũ tũrĩa nĩ tũthaka, nĩ ngũgũra. Nĩ ngũgũra nĩ twathakara mũno. Mwathani arogocwo. No ngathiĩ ngauga, kĩendige. Rĩu koguo ndatũmagĩrwo mindira, earrings, necklace na bangles cihanaine. Ciĩ goro mũno. To njirĩga gũthiĩ kũũria ũmwe ndendaga gũ surprise mũndũ kũmũhe kĩheo. Nĩ ngũranagĩra. Ngĩthiĩ ngĩũria, ngĩmũria gaka nĩ mbeca cigana. Akĩnjĩra gaka no ngwendeirie mũico ngiri 42. Karĩ garĩ set ũguo. Kega. Nĩ ga coated. TRM. Nĩho ndathiĩte kũũria. Koguo ũkona nĩ kĩndũ gĩthaka. Rĩu koguo ndatũmagĩrwo icio, nganeanĩrwo, nganeanĩrwo. Ngarigwo nĩ ciakĩ na niĩ ndiendete gwĩkĩra. Koguo ona kwaga kwenda gwakwa, tondũ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũhĩgĩrĩru, ona kwaga kwenda gwĩkĩra gwakwa nĩ kwandeithirie. No o wiki ndiagaga mĩgathĩ ĩrĩ kana ũmwe. Na ciũkaga ikanengerwo hau, ikaneanwo, no nĩ kĩndũ kĩragũrwo gĩkĩrĩtwo mbahaca-inĩ ya brown, kambahaca gaka kanini, na ĩgacirwo wega mũno na ĩkandĩkwo to Rachel Kuria. Na niĩ ngagĩthiĩ ngoya kĩheo, kana rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ mamenyerete soldiers, nĩ ndamera mũtikanengerage iheo ngĩingĩra ũtungata, nĩ ngũka ngĩoyaga. Ndathiĩ ngera bishop nĩ twatuo na kĩheo. Koguo rĩ, Nĩ indo nyingĩ. Rĩu rĩngĩ kwĩ gũkorwo nĩ twanyitithirio mbeca tũkĩingĩra thĩinĩ wa financial curse. Twĩyohorithanĩtie na macio mothe na nĩ kanitha-inĩ. Nĩ kanitha-inĩ. Mwathani arotũteithia. Koguo maũndũ-inĩ mothe tũkaraha Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai. Na mũtumia ona George Kelly nĩandirikana hata kuna siku sikio moja ilikuwa inakusumbua Ngĩhunjia gũtũ gũkũ gwakoragwo gũkatakiwa gũgũtinda gũtinda ngĩgeria gũkũhingũra gũgatinda ndiraigua arabu gũtũ gũkũ ũtekũigua wĩiguaga thauti ĩraumĩra gũkũ nginya maniũrũ ngatinda ngĩgũthagũtha ngĩgũtha irotoma na iharo nĩ nĩ andũ aya hinga na me haha makiuga haleluya ona thaa ici me haha makiuga haleluya ndũgecirie andũ aya ũramona thĩinĩ wa youtube andũ a 100 makĩria ma 100 153 ndũgecirie atĩ nĩ andũ othe mokĩte a gwetha ngai nĩ kũrĩ hinga afarisai na andĩki marũa me haha mahingĩrĩrie andũ gũtonya na macoke mahingĩre andũ ũthamaki wa igũrũ tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wendete tũtonge warora ũkona Abrahamu arĩ mũrata wa Ngai arĩ mũtongu mũndũ ũgwĩtwo Harũni mũndũ ũgwĩtwo Musa marĩ na indo ciao rora mũndũ ũgwĩtwo Samueli rora mũndũ ũgwĩtwo Danieli Danieli Daudi mwathani arotũteithia no rĩu ithuĩ caitani atuonagia atĩ ũtonga ũcio nĩ caitani koguo tũkonekana ta thĩna tarĩ guo witũ nĩ twarega kuma ũmũthĩ nĩ twarega ũtonga witũ ũrĩa wahingirwo nĩ hinga wohirwo nĩ hinga iria ciatonyire kanitha na igĩkira ũguo igĩtua atĩ bwana asifiwe tunaenda mbinguni athii na kĩhutate mũroconoka mathiaga ũũ athii akĩhutate mũroconoka nana ndiĩrwo rwĩmbo rũu ũrĩa rũgĩthiaga rũkarĩkĩra Julieta Mwangi ũcio nĩ wĩra waku maroconoka nĩkĩo ũraigua Julia Lucy atigire amoria inyuĩ andũ amwe ma acoka agia wĩra wa Ngai thutha makĩenda kĩ nĩkĩ mendaga ũrogaga mũndũ ũrogi-inĩ wa kĩroho kĩenda ũhingaga mũndũ wohaga mũndũ nĩkĩ twana tũmwe tuohirwo amwe wona matarĩ marahika na marahikania amwe mageragia kũiga ihiko cikarema hinga ciatigire cia mahinga na ũmenye thamaki wa igũrũ ũroiga atĩa ciarai mũihũrie thĩ nĩguo thamaki wa igũrũ ũroiga hikaniai nĩkĩo wombire Adamu ũgĩcoka ũkĩmũmbĩra Awa merũkĩrwo no hinga ici ikahinga wakora ndũkacoke kwarĩrĩra mũndũ kuma ũmũthĩ mũndũ akahikania rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana inashindikana si kupenda kwake usije ukamuongea umbea umbea sikupenda una uzao mwathani arotũteithie nĩ mũirĩtu ũrĩcio nĩ mũndũ wendaga nĩ aciarĩra kwao ka mbere hi nyingĩ na ga kerĩ ũcio ahanire na ga gatatũ ti kwenda kwĩ tũmwe twarĩ tũirĩtu tũkiuga bible verse tũikarĩte ũguo twahingirwo tũkĩrwo inyuĩ mũtikahikania mũtikahikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo njĩrĩga kuona mũtumia thĩinĩ wa Gĩthũrai 44 ndĩ mũrori mũno tũmaũndũ rĩmwe ona no ũnjĩke ũgeciria atĩ nĩ ndĩrona na niĩ he harĩa ndorete ngĩona niendete kũnyita ciana mĩtwe mũno akamanyita njuĩrĩ akamanyita njuĩrĩ ai Ngai akĩndeithia ngĩona rĩa mbere rĩa mbere ndiatindĩrĩire ĩ tondũ aratheka nao harĩa nja ndĩ harĩa mbere ai rĩa kerĩ na service nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere ai ngĩona ena kana nĩ akanyita mũtwe Ngai agĩteithia ĩ kana kau twarĩkia service rĩ nĩ twana nĩ tũkaga manjĩtaga rev rev niombe kichwa inaniuma o rĩmwe ngĩona mũtumia ũrĩa ithe ndimuonire akĩnyita kana gaka mũtwe ngĩcoka ngiuga tondũ nĩ rĩa mbere reke ndige no ngĩcoka ngiuga hai ngĩkahoera Sunday ya kerĩ Akĩnyita kana kangĩ ningĩ gagĩũka nĩ mũtwe. Na aikaraga o kũu thutha. Na rĩngĩ aikaraga atarĩ aroka agacoka agoka. Ngĩona aca ngĩra Pastor Monica. Ngĩmwĩra nĩ rita rĩakwa rĩa gatatũ. No nginya nĩ wega gũtuĩka gũbuataga maandĩko. Gideoni amwĩrire reke ngũgerie o rĩngĩ rĩrĩ rĩmwe tu. Angĩkorwo nĩwe woiga thinga nĩ ngũtuĩka njamba ya kũrũĩrĩra Isiraeli. Akĩmwĩra njĩtĩkĩrie njige ũndũ ũyũ ũmwe tu. Akĩmwĩra rekereria irera ule unyevu unyevu rasha rasha eh? Ciurĩre kanyamũ gaka getagwo tũ mũtindirikanie eh? Rũa rũa rũrũ eh, Jimmy Kiongo Mungu akubariki. Rũa rũrũ gũkũ kũngĩ kũhehe na karũa gatikahehe. Ĩ rũcinĩ agĩthiĩ agĩkora tika akĩmwĩra njĩtĩkĩria rĩngĩ rĩmwe njĩtĩkĩria tu reke gaka kahena gũkũ kũngĩ rĩu ũguo nĩ wega. Koguo ngĩra Pastor Monica nĩ maita matatũ. Rĩa mbere ndamuonire anyita kairĩtu rita rĩa kerĩ ka tũhĩĩ twĩrĩ na tũhĩĩ tũu twĩrĩ nĩ ndĩtũhoeire mũtwe. Sunday kanitha ũgĩthiĩ na mbere maitho maku magakorwo harĩ we. Na tũkĩrĩkania Pastor Monica wĩikare thutha o kũrĩa thutha. Koguo kũrĩ andũ makoragwo ũguo na ndĩakũhe ũhoro wa this year. Tondũ ndũrĩrũgama hau kanitha-inĩ na gĩbiĩki ũkĩraga mũndũ tonya we ndũgatonye. Mwathani mwenyewe augire nĩ irekererio ciothe ikũranĩre ngano na thawani nĩ irekererio naguo mũthenya wa cira wakinya ngano iguo kandũ thawani mwaki-inĩ ndũngĩcimunya. Oigire nĩ irekererio ciothe ikũranĩre ngano na thawani nĩ irekererio naguo mũthenya wa cira wakinya ngano iguo kandũ thawani mwaki-inĩ nĩ irekererio. Koguo ndũngĩmĩrũgama harĩa kũmĩingata atĩ we thiĩ. No nĩ tũhoya Ngai tũkamwĩra arĩa tũtarĩ a roho ũmwe, aritũhia, ohi, ahunithia, aharagania tũtigithũkanie nao Ngai. Meherie ũmatware na gacĩra karĩa ũrenda kũmatwara. Na nĩ amatwaraga akameheria. Mwathani arogocwo. Koguo kwaya gũkorwo harĩ andũ amwe mathire mathire magĩka kĩũndũ na nginya cukuru kana na haikuwa kawaida. Ngai atũteithie. Koguo nĩ ihinda rĩa kũringũria maitho na kũracũria na kũrora na kuona hĩ he maũndũ mamwe matarĩ mega. Nĩkĩo ũraigua nĩ ihingo. Matthew 23 verse 13 yatwĩra wega no kaĩ mũrĩ na haro-ĩ inyuĩ andĩki marũa na Afarisai. Jesu akĩmera hinga ici, hinga ici-ĩ, nĩ gũkorwo nĩ mũhingagĩra andũ ũthamaki wa igũrũ, tondũ inyuĩ ene mũtitonyaga ona kana mũkareka arĩa megũtonya matonye. Matiendaga gũtonya ti ũthamaki wa matu, no me hau gũikara hau, no matirenda gũtonya, matirenda kũingĩra, marenda gũikara o kũu mĩena. Mwathani arotũteithia, Mwathani atũririkane nĩ hinga cirĩaga andũ a Ngai na magego. Rĩu rĩngĩ kwĩ gũkorwo tuombirwo moko nĩo, kwĩ gũkorwo magĩtũnyita nda, rĩngĩ mohire ũciari witũ. Amwe matũra ndũgacoke kwarĩrĩra andũ kuma ũmũthĩ, matũra matarĩ ciana, rĩngĩ werirwo ndũgaciara. Ndũgaciara. Nĩ ndigagwo mũno kĩrĩa gĩatũmaga mami witũ atwĩre ati mtu akikufanya kitu yote ukuje uniambie. Ũgoka mũgatwĩra ũndũ wothe maramwĩka. Mũndũ akũhutia handũ hothe ũke uge. Rĩu niĩ ndakĩrĩ na kanua kaingĩ mũno niĩ. Koguo rĩ, nĩ hĩndĩ nĩ nyonaga atĩ o rĩngĩ kwe gũkorwo ndirĩ ndamũrie no rĩngĩ kwe gũkorwo harĩ ũndũ ũrĩonaga. Harĩ ũndũ ũrĩ na mami witũ arĩ mwaria tondũ andũ nĩ mamũakiucaga mũno nĩ gũciara twana tũingĩ. No hingo ciothe nĩ augaga aya akwa matikagũthagũtha mĩrango yanyu magĩũka kũhoya irio. Aya akwa mũtigathiĩ mbĩrĩra-inĩ mũtonete ũrĩa Ngai arenda. Hingo ciothe aragia maũndũ positive igũrũ ritũ. Ona aigwo thĩ, nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe aigirwo thĩ nĩ sister yake, na niĩ ngĩiga gũtũ gwa Sara. Ti rĩu we nyina ndĩ nĩ ũrona ona mũtirĩ na wako na nĩguo ũgĩire ciana rĩu nĩ ũgũthirĩrĩrĩrĩrĩ atĩ rĩu ateithagio nĩ masista akĩmera ici ciakwa. Ngai ũrĩa ũheaga ciana nĩwe ũĩ kũrĩa agaciga, na ici ciakwa itigoka kũmũhoya gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, ici ciakwa nĩ ndathime. Koguo no tũtuĩke aciari a kũrũĩrĩra ciana na kwĩrũĩrĩra. Rĩu gũcoka kĩgongona-inĩ kuga atĩ rĩu ũcio ũhingũke maitho wone atĩrĩ, kũrĩ ciana imwe rĩngĩ nginya wona mwana akĩnyua ti kwenda gwake. Mũndũ ũranyua thaa ici rĩngĩ nĩ kĩgongona kĩahandirwo wana-inĩ. Rĩu nĩ wamenya hĩndĩ ĩrĩa andũ athuri manyuaga mũratina, ndiũĩ kana kwanyu nĩ kwanyuagwo, gwitũ nĩ kwanyuagwo, na nginya baba itũ nĩ athondekaga, na baba itũ atwĩraga atĩ nĩ atĩ tũu twamĩtaga mitini ndĩrũ. Si tulikuwa tunaita hivyo, Jimmy, mitini ndĩrũ. Nĩ hĩndĩ tũmenyaga baba itũ nĩ mũratina athondekaga nake, na nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, mũtikanyue ĩno mĩgagatu, tondũ twamĩrugaga twacamũkagia mĩtĩ na tũgacoka twamĩcamũkĩria mĩtĩ tũmũigĩre hau na asali. Nĩ twarĩ farmers a asali, akaige agathiĩ kunaitwa kufanya nini, gũthũya ũkĩ, akarehe akaiga, no gwĩtukania nĩwe wetukanagĩria he nyũmba ĩyo yanu, akaiga ikũmbĩ, athuri magoka. Ai, rĩu nĩ hĩndĩ twĩranaga atĩ tondũ athuri mokaga gwitũ manyua, ũkaigua makiuga, "Hai, ndirona mũrango." Nĩ hĩndĩ tũmenyaga o ndiarĩ mĩtĩ ũrĩa baba itũ atwĩra atĩ mĩtĩ nĩ ndĩru. Ĩmwe nĩ njohi icio cia mũratina cio mathondekaga, tondũ athuri mationaga barabara. Rĩu o ũguo no taguo rĩu rĩngĩ kwĩ gũkorwo ũguo manyuaga makauga maũndũ marĩa moigaga. Mwathani arotũteithia na Mwathani atũririke. Rĩngĩ kwĩ gũkorwo gwĩ twana tũmwe twanyuithagio, nawe ũgũtũra ũnyuaga ũũ. Ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra baba, mũndũ ndakananyue, ndũkanahutie no yanyu mwenda harĩ mwaruba-inĩ hau nja, warĩagwo nĩ mũtwe, camũkia mwaruba-inĩ, watahĩka, camũkia mwaruba-inĩ, kila kĩndũ kĩarĩ mwaruba-inĩ. Ona twakenire mũno rĩrĩa nyũmba itũ yahĩire, mũtĩ ũcio ũkĩũma, watũkenirie mũno tondũ tweriragĩria twarĩ o akĩgu ona ithuĩ gũtwarwo thibitarĩ. Rĩu tũtiatwaragwo thibitarĩ twanyua ta Monica ĩrĩa anyuĩte yarĩ mĩingĩ, yarĩ mĩingĩ ĩrĩa tũmũhete. Koguo kanitha wa Ngai arĩ thaa 4:08. Wona mo ciana ciranyua thaa ici, ndũĩ kana moheirwo kĩgongona-inĩ nĩ hinga ici mahingagĩra, na nĩwaigua nĩ mũhingagĩra andũ thamaki wa matu-inĩ makĩhingia. Rĩu ko ambĩrĩria kuohorithia nĩ your brother nĩ anyua, your brothers nĩ manyuaga, your sisters nĩ manyuaga. Ti kawaida mũtungatĩri kuma kĩgongona-inĩ agathi kũnyuaga. Usilione kama ni jambo la kawaida te niĩ ndikũnyua, ti kwenda. Backsliding ndĩũkaga ũrĩa ũreciria na kuanga kitu kidogo. Njamba nĩ ĩgũithagio nĩ mũcakwe, ndiũĩ kana nĩguo agĩkĩrirwo nĩ Mũgĩkũyũ. Kĩndũ kĩnini tu nĩ magongona marute nĩ hinga kanitha-inĩ, mũtungatĩri ũcio akoima na agathi. Ti kawaida, ti kawaida mũthuri kũhonoka agacoka aka backslide akaingĩra ũmarai-inĩ. Nĩ magongona marute na marutĩtwo nĩ hinga ci kanitha-inĩ cikirĩte, nĩ ciũĩ arĩa cirogete, nĩ ciũĩ arĩa mohete, na makiraga oro ũguo, na agoka gũkũria, "Rĩu mwanake witũ hana atĩa?" Nawe tondũ kĩrĩ na ũgĩ ndũcemete kanua gaku rĩ, "Nĩ mwega rĩrĩ hana atariĩ." Ngai atũteithie, Ngai atũteithie. Koguo nĩkĩo rerwo tũrerwo tũmakinyĩre acio morĩte. Nĩ ngenagio nĩ ũhoro wa Abraham na King David rĩrĩa atumia, tondũ atumia a Sodom na Gomora matongoretio nĩ Aroti na ciana ciao nĩ matahirwo. Ona Daudi rĩrĩa moimire mbara-inĩ makorire atumia ao marĩ atahe na ciana. Ngenagio nĩ Daudi na Abraham. Maandĩko maigaga atĩ they inquired from the Lord. Makĩũrie Ngai twamakinyĩra nĩtũkũnyita thũ icio. Kĩrwo ĩĩ. Na ithuĩ magĩthiĩ makĩmakinyĩra makĩmacokia na ithuĩ nĩtũthiĩ tũmagĩre. Nĩ ihinda rĩa operation gũcokia andũ mũciĩ. Macoke kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa tondũ nĩ kuoherwo mahingĩrĩirio kuo makĩoherwo kuo. Mwathani arotũteithia nĩ tondũ nĩ mwega. Niĩ ona nĩ ngũkũheaga ũhoro wakwa na ngakwĩra ndakinyire handũ ngĩona no aca harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ũtarĩ mwega thĩinĩ wa thĩ yakwa ya kĩroho. Ngĩambia gũ feel ndira ndĩ I'm not myself. Ngĩambia kũhoera ngoro yakwa na meciria makwa. Ngĩra Ngai ndirikana, give me back the joy of salvation. Ngĩambia gũ feel hena dryness thĩinĩ wakwa. Na yaumĩte kũ? O aya tũhũraga ndarama nao, aya tugagĩrĩria nao, aya tũthathayaga nao tũkiugaga moko igũrũ moko igũrũ. Hao tu kikulacho kinguoni mwako huwezi kukiona kwa macho, manake kila wakati kumbuka Yesu Kristo aliyemsaliti, walikula sahani moja, waliketi naye kikao kimoja, wakalala mahali pamoja, walishiriki neno pamoja tu, lakini baadaye akamsaliti tu mwana wa Mungu. Koguo nĩ ihinda ũguo rauga tondũ inyuĩ ene mũtitonyaga ona kana mũkareka arĩa megũtonya matonye. Matitonyaga na matiendaga andũ arĩa maratonya matonye mathi makarute wĩra wa Ngai. Ngoria mendaga Ngai ndagathathaiyo gũthathayagua ona ikuũ imwe irekĩka ũkona andũ nĩ makuĩrwo ti kawaida, ti kawaida. Mũndũ agatonga rĩrĩ rĩngĩ agathĩna. Ha, ti ũru tondũ mũndũ gwĩtwo Job nĩatongire na agĩcoka agĩthĩna. Nĩkĩo etagwo God of restoration. But unfortunately in our days gũtirĩ na restoration, gũtirĩ na kũhũndũrĩrwo nĩ tondũ wa andũ aya. Mwathani atũteithie. Garũrũka, cenjia na tũgĩre andũ aitũ arĩa morĩire ũthamaki-inĩ wa mĩhianano. Tũgĩre andũ aitũ arĩa mohĩtwo ũthamaki-inĩ wa mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kũmagĩra, na twamagĩra nĩ tũkũmacokia. Marĩrwo ti kai mũrĩ na haro ĩ, verse 14. Mũrĩ na haro ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũnyamaragia nyũmba cia atumia ndigwa, o mũkĩhoyaga mahoya maraya nĩguo mũhenanie, tondũ wa ũguo nĩ mũgatuĩrwo ituĩro rĩa kũherithio makĩria. Nĩ hinga. Mwathani atũteithie atĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũnyamaragia. Matirĩ tha, manyamaragia nginya atumia a ndigwa. Maranyamaria nĩkĩ? Nĩ kũrehe premature death. Andũ makanyitana ng'ania nĩ akue, nĩ akue. Mwathani atũteithie. Rĩero nĩ Kezia Karanja atĩ makoragwo hakuhĩ mũno na pastor ao, Nĩgetha mamanyamarie mamanine. Sarah Wanja akauga Covenant Prayers Day 12 warutire ũhoro wa kũngania cienyũ tũkĩona nĩ gũkinyĩra arĩa morire ũthamaki-inĩ wa thĩ. Amen. George Machari wa BS akauga God have mercy. Ti manyamaragia gĩkeno kĩao makoragwo marima-inĩ rĩa atumia ndigwa maracaya mararĩra ui nĩ athuri aitũ nĩ makua. Koragwo hau makĩmanyamaria. Wihe hinya, wihe hinya na makarĩra. Kĩũria atĩ na makarũgama kũmahoera mahoya manene. Nĩkĩo ndakwĩra maũndũ ma mothe me thĩinĩ. Jesu akĩaria addressigi andũ arĩa marĩ kanitha-inĩ. Ndikerwo atĩ ndĩna ũru na kanitha wothe. Nĩ andũ arĩa ma, nĩkĩo ũraigua atĩ nĩ hinga cikarũgama kũhoya haleluya, ririkana atumia ndigwa na nĩo mamoragĩirie athuri hinga ici. Tondũ manyitanire Nĩ moĩ gwĩtia gĩkuũ. Tactics cia gwĩtia gĩkuũ makĩũĩ mũno. Nĩkĩo hingo ciothe ririkanaga Zakaria chapter 2 verse 5. Ndeĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru ngĩthiĩ. Ndaregana na thakame yakwa ndĩkanyagio barabara. Ndigakue nĩ mĩtino ya barabara kana ya mĩaki. Nĩ ndaregana ikuũ ciothe cia ndaimono. Ũraigua mũtumia arahĩngwo agakua. Mũthuri akororire akua. Na magoka mathiko-inĩ makaraihia mahoya mũno. Ngai ũromaririkana atumia aya ndigwa. Wapi hinga theri. Nĩkĩo ũraigua atĩ maraihagia mahoya. Nĩgetha mamahenie. Atwĩre tumesimama na wewe. Nake mũtumia ndigwa tondũ ndakĩrĩ na ũgĩ rĩ, arĩkia gũthika mũthuri wake thutha wa mĩeri 3 rĩ, agathiĩ kũrĩ nyina ahinga na ithe ahinga, ndũngũkĩte gũcokia ngatho nĩ amũrũgamĩte na niĩ. Nawe nake nĩwe ũrarĩ ithenya-inĩ. Mwathani arotũteithia. Marĩkio merwo nĩ mũgatuĩrwo ituĩro rĩa iherithia. Wona andũ makĩrĩkĩrĩra na ihera. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Na nĩ Ngai mwega. Na Ngai mũtugi. Na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo. Ithe ndiĩkwĩraga niĩ mũtungatĩri oka akatheki. Come on. Hi. Agathekia agathekia ngatigĩrwo ngiri. Niĩ tiga nĩ ngaigua njarĩirie ũyũ arĩ wakwa akĩgarũrũka. Ona niĩ ingĩrĩ mbĩrĩra. Ithe ndikwĩraga mũthenya ũmwe Ngai anjarĩirie ndĩ gwitũ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na thĩna wa nda. Ndonagwo moko manyitĩire haha. Tondũ ndakinyaga mũciĩ mũkaigua tũthekete ndagĩka 5, ndagĩka icio ingĩ ũkaigua gwitũ nĩ gwakirwo. Ndambia gũcaya na ku, ndirikanaga rĩmwe kwarĩ rĩ, twathire rũracio rwa my mom. Tũgĩtinda tũgĩtheka twarũgĩte kũu guothe. No ngĩkinya mũciĩ ndarĩrĩte ngarora na hamwe. Tondũ ruo rũu ruoka ndageragia kũruta mĩhũmũ na mĩena yothe ruo rwehere. Rĩu ndonire mũndũ moko manyitĩte. Nĩguo ndĩragwo atĩrĩrĩ, ũhononio waku ũkuonekana wamenya moko mau nĩ mao. Ndaiguaga o voice ĩkĩnjĩra, ũkũmenya ũhononio waku ũkuonekana moko. Rĩu twang'eng'anire. Tũkĩng'eng'ana anyitĩrĩire haha mũkonyo-inĩ ũguo. Tũkĩng'eng'ana tũkĩng'eng'ana. Mwathani arotũteithia. Tũkĩng'eng'ana akĩngucia ndagĩka ya mũthia rĩrĩa ahanire ta ekũndoria. Nĩguo ndĩrirwo na mũgambo ngĩrwo tahutia gĩkokora gĩaku kĩa mwena wa ũrĩo, ngĩkĩhutia rĩu njikarĩte ũũ. Akĩnjĩra tarehe mbere, o anyitĩte ngĩrehe mbere. Ngĩcokio, ngĩrwo njokie oro rĩmwe thutha, nĩho ndamũgũthĩire kĩreru. Kĩreru gĩkĩhana ta kĩanyitana na magego. Akĩigua ruo, nĩho andekirie. Ngĩhũgũra, ngĩmũria karĩ we, mũtungatĩri. Karĩ we. Tũhunjagie nawe, tũkambararia Ngai nawe na nĩguo watũra ũherithagia. Ngĩmwĩra nawe ũrohũndũrĩrwo, hũndũkĩrwo nĩ ruo rũu. Ũguo nĩguo. Koguo ingĩorotaga wana dunia. Lakini kilichokuwa kinanikula kwa miaka mingi. Koguo rĩ, narĩ na hũthĩra twacemania nake akanyita nda ũhana atĩa. Nginya rĩmwe ngĩũria kaĩ mũtumia akoragwo na spirit ya lesbianism thĩinĩ wake. Ũhana atĩa? Akahutia magũrũ, nĩ ũcokagĩria Ngai ngatho nĩ gũkũmba. Ai, rĩu ngĩambia gũkinya handũ ingĩamuonire, ndaikaraga thĩ. Kumbe hĩndĩ ĩyo ihutia, ihutia, ihutia nĩ rĩahinga. Mwathani arotũteithia. Rĩarĩ rĩahinga. Muoroto wayo, rĩu korwo nĩ ndakuire ndangĩhunjagia ũrĩa hunjagia tondũ nĩ mwĩtĩre, nĩ mwĩte mwena wake ndĩmwĩte area-inĩ yakwa. Korwo ndakuire ndangĩhunjagia. Atĩ ithenya-inĩ rĩa Rachel. Angĩa benefitire na kĩ? Nĩkĩ angĩ angĩinire? Mwathani arotũteithia. Nĩkĩo ũraigua marerwo nĩ magatuĩrwo ituĩro rĩa kũherithio makĩria. Maherithagio gũkũ thĩ nginya matu-inĩ, makaharũrũkio kũrĩa mwaki-inĩ maherithio. Nĩ ũrĩa andũ aingĩ me gũkũ mathomire matingĩona wĩra tondũ CV ciao mũthenya wa graduation mokire makĩinĩrwo mwanake toyũ mũirĩtu toyũ magĩthiĩ makĩtigire nĩ manyita makuo mau ma graduation makĩtigire nĩ manyita iha certificate nĩgetha tũhũrwo nayo mbica iha iha makĩmenyite ũyũ ndakanone wĩra ndakaumagara andũ ciana citũ igathiĩ kũrĩa nja wa bũrũri Igĩetha mawĩra, igĩetha mawĩra ikaga. Mwana ũcio akanyitwo nĩ depression. Makoragwo a mbere marũgamĩte ũguo airport metereire mwĩrĩ, marotoma na maharagane. Arĩa mũrĩ nja wa bũrũri mũtigũkuĩra mabũrũri-inĩ macio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Na mũrĩcokaga bũrũri wanyu mũrĩ agima. Mũgĩũka kwambararia Ngai, kũgooca Ngai na kũnenehia Ngai, mũkĩmũcokagĩria ngatho kĩgongona-inĩ gĩake. Mũgĩũka kuona aciari anyu, andũ anyu, mĩgũnda yanyu na indo cianyu thĩinĩ wa rĩ, gũtirĩ ũgũkua premature death. No mũndũ ũngiuma wega-inĩ wa Ngai, athiĩ akagane. Mwathani arotũteithia. Mũtigũthira, mũtikũharagana. Na arĩa marĩ nja wa bũrũri matarĩ mawĩra, ndamahingũrithĩria mawĩra ma kĩrathimo. Ndamwĩtĩria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai, ma ihera rĩa ndaimono tũreganĩte narĩo. Iherithia rĩa caitani ndeganĩte narĩo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrĩ arathime, mũrĩ akũre, mũrĩ aririkane. Ngai mũthondeki wa njĩra, aromũthondekera njĩra na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũtonye thĩinĩ wa Matthew 16 verse 19 oya kĩhingĩirwo nĩ ndaũhingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndikũhereka rĩngĩ na ndigũthĩnĩka rĩngĩ oya academic papers ciaku uge kũrĩa gĩthomo gĩakwa kĩoheirwo kĩrĩa gĩthomo gĩa ciana ciakwa kĩoheirwo nĩ ndarega ciana ciakwa ndiacithomithirie maratathi ngamaiga nyũmba ndamathomithirie mageteithia ndamahingũrithĩria kĩrathimo no ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na kĩthomo kĩao kĩromateithia tondũ nĩ Ngai woigire Ngai erire a Musa nĩ ngũkũhe andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ koguo twathire cukuru kũgĩra ũgĩ hĩgĩrĩru ũcio ũke ũtũteithie Korwo ndiatonyire cukuru ndingĩhotaga gũthoma Bible. Tondũ ndambĩrĩirie gũthoma Bible ya Swahili, nikafunzwa na mwalimu wangu wa Kiswahili. Nikaingia kwa Biblia ya Kiingereza. Naweza kasoma vizuri Kiingereza. Baadaye nikaingia kwa mwalimu wangu wa Kikikuyu. Naye akanifunza bishop wakwa Bishop John Githira agĩbundithia gũthoma Gĩkũyũ. Koguo nilianza kwa Swahili, lugha ya taifa. Nikaja kwa lugha ya international English, nikaingia kwa lugha ya mama. Leo hii ona arĩa othe mathiĩte makagũra Bible ya Gĩkũyũ nĩgetha mathome Gĩkũyũ mato maraigua gĩ sweet gĩ kĩega Bible ĩyo ũgĩtaũkĩrwo wega ũkĩnyita wega. No nĩ wega gũkorwo na ciothe Swahili, English na Kikuyu. Ngai ahota gũkwarĩria na ĩno ũgathoma ĩno nĩ tondũ wa translation. Bwana asifiwe. Koguo nginya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya matarĩ mawĩra ndamũhingũrithirie mawĩra ma kĩrathimo arĩa moheirwo igongona-inĩ nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũtikuohwo tũtikũnyarirĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa merirwo matikahika nĩ mekũhikania tondũ nĩ mandĩko twĩ na kĩhingũro rĩu Arĩa mohirwo matikanahikanie nĩ mekũhikania. Arĩa mohirwo matikanaume kwao mĩciĩ. Airĩtu matũre kũu mũciĩ maciaragĩra ciana. Athiĩ agaikara nyingĩ akarumio nĩ mũndũrũme ũcio akona nĩ egũkũhia akoha mĩrigo. Ũreciria mũndũ acokaga kwao agĩthekaga. Atĩ nĩ ndĩracokire nĩkĩ ũraumire kũu na hatirĩ no kuma tu gũtirĩ ũheanaga ũguo. Angĩ makiraga makaga gũgũcokeria nĩ ruo rwa ngoro mamenya marĩa magereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo nĩkĩo ũraigua atĩ andũ aya nĩ kĩroho-inĩ maraihagia mahoya ndũrĩrĩ igũkũhoera kũ na we busy kĩrabu akĩnyua na kũrĩa kũngĩ no akristiano me haha. Makanyitana moko, rekei tũhoere. Naomba msimame wa Kristiano wote ili tuweze kumwombea huyu mama yatima. Ah, mama yatima na yetu najua kwenye bwana wake ulimfanya akafa. Nikĩrĩirwo nĩ hinga atĩ mũkĩhoya mahoya maraya nĩguo mũhenanie na nĩgetha mauga Ngai andeithia, Ngai anjĩra okorwo mũthuri ũcio nĩ atigĩtie ngari na wĩtigĩre mũtumia wa ndigwa nĩ njokagĩra na ngacokera rĩngĩ na rĩngĩ. Ndonire mũirĩtu my friend mũno twathomaga nake Mwiruti primary, baba wao agĩkua na mamu wao atũrĩte housewife ndarĩ maũndũ oĩ. Athuri magĩtonya nyũmba ĩyo atĩ mathi kũmwe makĩona atĩ nĩ mũtumia kĩrimũ, mathi kũmũrĩa matonya gwa kauma na gĩ TV arĩ o kuo. No arĩa othe athuri arĩa othe matonyire kũu Ngai atũmĩte matigwo marĩ a ndigwa, onao matirĩ na atumia, atumia me mbĩrĩra nĩ kũhereka marahereka. Niĩ nĩ ndĩyone tondũ nĩ mũirĩtu ũcio nĩ mũrata wakwa na nĩ ndathiaga kwao kũrĩa tondũ twarĩ ũrata. Mwathani arotũteithia, twarĩ ndũgũ nene mũno. Nĩ ndathiaga ona rĩrĩa baba wao arĩ muoyo no ndathiaga kwao na kwao gũtiathiagwo no niĩ nĩ ndathiaga. Athuri magĩtonya mũciĩ ũcio, koguo ndũkana take advantage. Ngai aroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake atĩ ndakarekereria mũndũ mwaganu o rĩrĩ ũguo atarĩ mũherithie. Tiga kuona nyũmba ya mũtumia wa ndigwa ũkaingĩraga o ũrĩa ũrauma ũgakua ngirathi. Rĩu ũmũthĩ atumia o me mbĩrĩra o matigĩtwo hau, na amwe mena atumia ao no nĩ ihera, mena thĩna mũingĩ ũtahana thĩna. Koguo nĩmo mahenagio oro ũguo, no marĩ o mahoya-inĩ, marĩ o mahoya-inĩ. Mwathani arotũteithia. Ithe ndiakwĩrire ũngĩ okire gũtwĩra twĩna bishop hĩndĩ ĩyo ndabutwo wĩra, agĩũka ona ndoĩ nĩ ndĩmũbute wĩra. Kwarĩ December ĩyo twathiĩte monthly prayers, agĩũka akĩaria maũndũ maingĩ kĩnjĩra Ngai ndegwa iria augire ndute ndegwa na yani za kike na za kiume, natafuta hiyo jina, ndegwa na icio ng'ombe ĩyo mori iria njĩrirwo ndute za kike na za kiume, ndegwa na mori iria njĩrirwo ndute, indo iria Ngai etagia na ndiarĩ na hĩndĩ ĩyo tondũ aranjĩra atĩ akanja atĩ nĩgetha wĩgwatĩre kĩgongona kĩu Ngai arenda gũkwĩhokera kũndũ kũu, na hĩndĩ ĩyo ndoimire o mweri wa 10 na nĩ December twĩ thĩinĩ wa monthly prayers, na hĩndĩ ĩyo ambĩte kũhoya mahoya maingĩ mũno nginya augagĩrĩria huru augagĩrĩrie kũu guothe. Ĩkorwo ndiarĩ na ũgĩ wa kĩroho nĩ ingĩahenekire. Koguo nĩ ihinda rĩega, nĩ ihinda rĩega. Nĩ ngatho Karũkei aranjĩra POM mama I speak Zakaria over you, Zakaria chapter 2 verse 5 over you in Jesus name. Ngai bamĩrĩ yakwa. Koguo rĩ andũ aingĩ mahenagio ĩrĩa-inĩ ĩyo ya mahoya, ũgeciria nĩ kuohorwo ũrohorwo. Thikũ iria mamitũ maingĩraga mahoya-inĩ ngurubu, prayer partners, prayer warriors, nĩmetigĩrĩte mũno, na hĩndĩ ĩyo nĩ kuoha mũndũ aroha. Ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũthiĩ, kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mũringaga iria rĩrĩa inene na mũkorũra bũrũri nĩguo mũgatũme mũndũ ũmwe atuĩke mũrũmĩrĩri wanyu, nake atuĩka ũguo mũgatũma acoke gũtuĩka mũrũ wa Jehanamu amũkĩrĩtie inyuĩ ene maita merĩ. Ti mũringaga mabũrũri mothe nĩgetha mũgatũme purpose yao, muoroto wao ũkoragwo nĩ recho twathi kũgĩra. Mekũringa mabũrũri maingĩ mũno, makaringa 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 magĩũka. Mwathani arotũteithia. Na kwĩ mũndũ wĩrĩga kũni inbox thĩinĩ wa Facebook akĩnjĩra Ngai nĩ amũtũmĩte auma bũrũri mũna nĩ oka Kenya nĩ agoka kũnjarĩria. Na nĩ ndũngĩhingĩria mũndũ gũkwarĩria thĩinĩ wa Facebook, rĩu ndũmũĩ, ũgakora nĩ akũtũmĩ nĩ akũ inbox harĩa ũguo. Ngĩmũ block ngĩra Ngai o ũguo ndamũ block, ndũkanareke twaranĩrie ũrĩa ũrĩ. Ndũkanareke, na ndũkanareke one mbica yakwa kana nyone handũ. Koguo atĩ maringaga njũĩ na njũĩ magĩthiĩ gwetha mũndũ, target yao matimicaga target. Angĩkorwo marenda gũthiĩ gwetha Sarah Njoroge matimakaga. Angĩkorwo marenda gũthiĩ tũbatarĩtio nĩ ũrĩa Kezia Ragui nĩwe twathiĩ kũgĩra. Matirĩ ihenya. Tũbatarĩtio nĩ ũrĩa ĩĩ maringaga njũĩ na njũĩ atĩ magathiĩ makagĩra mũndũ ũcio atuĩke mũrũmĩrĩri wao. Tũrĩa rũmanagĩrĩra nao mageke maũndũ moru. Nĩkĩo ũraigua nĩ anabii a mathara. Mũnabii mũndũ ũrĩa mũthuri ũrĩa mũkũrũ ti atĩ arĩ mũndũ ũrĩrĩ, arĩ na experience ya ũrĩa Ngai atũmanaga na ũrĩa Ngai aragia. No ndagĩka ya mũthia nĩ kũhenia ahenirie mũnabii mũndũ mwĩthĩ. Wĩmenyerere. Gĩa na ũgĩ wa kĩgongona. Cemaga. Cemaga na ũkamenyaga nũ. Mũndũ agĩthiĩ gũkũhĩmbĩria akwĩra atĩ atĩ nĩ ndakũrekereria roho wakwa. Ah! Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa manahutithio ithũri makerwo amũkĩra roho wakwa. Ndamũtigithũkania na maroho mothe ma a divine and rule. Manabii a mathara marotũmana maharagane. Arĩa mananyuithio maĩ atĩ magakunda. Nawe kunda. Nawe kunda. Kĩrĩa gĩothe mwananyuanĩra nao na mũkarĩanĩra nao, ndagĩtherie na thakame ya Mwathani witũ Jesu. Ndatherie mĩĩrĩ yanyu na thakame ya Jesu Kristo. Connection yothe mwananyitana nao, ndamĩtigithũkania na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ yanyu nĩ ndamĩthara. Kũrĩa mwatonyire igongona-inĩ mũkĩrwo, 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 ciugo icio ciothe ndaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo. Nĩkĩo ũraigua atĩ matigagĩrĩra mũndũ nĩ atuĩka mũrũmĩrĩri wao, atĩ na agatuĩka mũũru maita merĩ kũrĩ o. Atĩ rĩu ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũhunjia. O manyuaga hanini mehithĩte, rĩu ũkambia kũnyua openly. Ona wĩ kĩgongona-inĩ ũkaigua ndũrahota. Korwo na tarĩ kawaida mũndũ warĩ mũthaithi Ngai. Akambagia kũnyua ndaretigĩra agacenjia ngirathi tondũ maya nĩ mũrona nĩ maĩ. Ngacenjia ngirathi ngarehe ya brown. Ndarehe ya brown nĩgetha mũtikone nĩkĩ gĩkĩ ndĩranyua. Koguo mũrĩikaraga hau. Nĩ igana maratũgũgĩra kĩgongona-inĩ mũkauga nĩ roho. Ti kwenda. Andũ aya hinga ici, Afarisai na andĩki marũa me kĩgongona-inĩ matigire nĩ mamagarũra magĩtuĩka maita oru maita merĩ kũrĩ o na magakira. Na marĩkia mamenyaga nĩ mission accomplished. Makagĩra ũngĩ. Mathonga kĩgongona-inĩ marĩ mĩndanda mĩndugu mĩega mũno. Wadada na wandugu na waona hivyo mĩndanda ĩyo mĩndugu ũkona nĩ mĩndugu mĩega nĩ mĩndanda mĩega lakini ni wale walioimbiwa wakasema kwamba mmejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo, mle ndani ni mbwa mwitu, mle ndani aya ni mbwa mwitu. Ũguo nĩguo matariĩ. Kĩno kĩao gĩkoragwo kĩrĩ ũguo. Na magatigagĩra nĩ ũronereria atĩ ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩa wainithagia gũkũ. Nĩ tha. Ũguo nĩguo mekaga. Nĩkĩo ũraigua atĩ mũndũ ũcio akarũka agatuĩka mũrũ wa Jehanamu. Akambĩrĩria, wambĩrĩria ũmaraya nĩ atuĩka mũrũ wa Jehanamu. Agatuĩka mũ conman. Conman, atĩ ĩĩ nĩ nyendagia thimũ ici, ndĩciendagia ciothe, ndĩciendagia tarĩ kũheana. Ĩĩ no thimũ. Ndwambe ũrehe ngiri nĩgetha thiĩ neane kũrĩa monanie hena seriousness nĩgetha ũke ngũnengere. Na ararĩ acenjio nĩ hinga Farisai andĩki marũa na marutaga mũno kanitha-inĩ. Tondũ marũgama ta ti kuga atĩ andũ arĩa marutaga mũno nĩ andũ arĩa aganu. Marutaga mũno kanitha-inĩ kana amwe makaga kũruta. Ti itherũ kuona niĩ nĩwonaga niĩ ta ndutaga. Ũguo nĩguo mahana. Atĩ kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ atongoria tumumu. O inyuĩ mugaga mũndũ o wothe ũkwĩhĩta na hekarũ ũguo ti ũndũ, no mũndũ wothe ũkwĩhĩta na thahabu ĩrĩa ya hekarũ ũcio nĩwe wĩohete. Ti mũndũ wothe ũkwĩhĩta na kĩgongona uga "Ah, ũcio ti ũndũ. Ũcio no mũndũ ũkwĩhĩta na thahabu mauga ũcio nĩwe wĩoete. Koguo nĩ maũndũ marĩa twagĩrire kĩgongona-inĩ. Maũndũ macio twagĩrire kĩgongona-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka na gũcenjia. Kwĩra Ngai tũtherie, twamũre na thakame yaku Jesu Kristo. Nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Aratwĩra rĩrĩa tũkamenya ma, ma nayo nĩ ĩgatũruta ũkombo-inĩ. Ndĩrirĩirie kũmenya ma. Ndĩrirĩirie kũmenya ma. Koguo Ngai atũteithie na atwĩke wega. Twacokia ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ watwarĩria na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Tondũ nĩ wona tũrĩ ehia na tũrĩ aganu. Twĩkĩte maũndũ maingĩ matagĩrĩire. Nĩ tũrumanĩte. Nĩ twĩkĩte maũndũ moru tũrekere. Twĩ nyari-inĩ ciaku Ngai nĩgetha ũtũtherie na thakame yaku Jesu Kristo. Tũkĩhera nĩ tondũ wa igongona iria ciothe twathire tũrĩ ciana kana tũrĩ andũ agima. Tũkĩrumĩrwo kuo tũkĩruta magongona-inĩ kũu tũkĩruta spiritual curses twĩtigithũkanĩtie nacio na tũke connect na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ciugo ciothe ciarĩtio negative igũrũ ritũ tũtigũtuĩka ũguo andũ aya hinga marenda. Magongona tũrutĩirwo ma mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkĩrongorerio ũmaraya, nĩ twakũnengera mĩĩrĩ ĩno mĩnyite. Magongona marutĩtwo nĩgetha tũnua tũtũ twitũ tũkĩrongorerio kĩgongona kĩa njohi, nĩ twarega twakũhe kanua gaitũ nĩgetha ũkaihũrĩrĩrie. Meciria maitũ kũrĩa manyitĩtwo mĩgwate. Icio irenda tũgwĩka ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa tũrongoreirio thĩna tũtigũthĩna, kũrĩa ũtonga witũ ũnyitĩirwo tũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrĩ ohore, tũrĩ agitĩre, tũrĩ arĩithie na tũrĩ amenyerere na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa nĩ gũtuohora, nĩ twagũtĩĩa nĩ gũtũririkana, nĩ twagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ gũtwambararia, nĩ tondũ wa wega waku, wa ũtugi waku, wa tha ciaku na ũnene waku Ngai. Wĩ wa gũtĩĩo mũno, wĩ wa kwambarario mũno, na wĩ wa gũthathaiyo mũno. Twagwĩtigĩra na twakũnenehia na twagũthathaiya. Arĩa othe me kĩoho-inĩ gĩothe moheirwo kĩgongona-inĩ, ndamaohorithia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe me kĩoho-inĩ o kĩa mũthemba wothe, nĩ ndamohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũhĩtũkĩra Mathayo chapter 16 verse 19, watwĩra twĩna kĩhingũro. Nĩ twamũkĩra kĩhingũro kĩu na twehingũrĩra kũrĩa guothe twahingĩirwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, kwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku. Nĩ ũnogetio nĩ mawaganu na maũndũ ma gũkũ thĩ. Mwathani atũteithie na atwĩke wega. Cokera thutha wakwa uge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndĩ mwĩhia ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka. Ndoimbũra na kanua gakwa, we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ amahonoka, ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩria ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai na wega wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũrĩ ahithe na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na tũrĩ agitĩre, tũrĩ arũĩrĩre nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na tũrĩ ohore, tũrĩ ohore rĩu, tũrĩ ohore kuma mũthenya wa ũmũthĩ kwa sababu ya uaminifu wake, na tũtigũcoka kĩoho-inĩ rĩngĩ. Tũrĩ ohore, tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo nginya maũndũ maku we ũrona wĩikarĩte nĩ ihinda rĩega nĩ ambie kwaria situation ĩyo yendaga kwaria. Ndauma kĩoho-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũgitĩre, ndĩ mũrĩithie, ndĩ mũmenyere. Ndauma kĩoho-inĩ gĩkĩ, nĩ ndaima kĩoho-inĩ gĩa thĩna, kĩa mĩrimũ. Arĩa othe arwaru, ambĩrĩria kwarĩria, ndauma mwĩrimũ-inĩ ũyũ, ndo kansa ndũkũnjũraga, ndũkũndwara mbĩrĩra, ndũkũndunyũkithia ciana-inĩ ciakwa, ndũkũnjeheria kĩgongona-inĩ. Wambĩrĩrie kwarĩria hau ũrĩ situation-inĩ ĩrĩa ĩrĩ magũrũ macio marĩrie, magũrũ makwa mũtikũimba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Inyuĩ nĩ mũkũhunjia kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, tondũ nĩguo Ngai arenda. Amen. Nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, tha ciake, ũtugi wake, na nĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ũguo noguo tũramwĩra, nĩ ekĩte wega nĩ gũtũrũĩrĩra na gũkorwo e hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake no nene wake. Koguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ wambĩrĩrie kwaria maũndũ mega, maũndũ mena ũhoke wĩhokeku na mena hinya, mambo ambayo ni ya kukuinua, sio yale ya kukurudisha chini. Hapana. Kwa hivyo kutoka siku ya leo nena, anza kunena baraka juu ya maisha yako. Jua kwamba umebarikiwa, wewe mũrathime. Arĩa me mwena wa Facebook, Ngai witũ amuonekanĩre na amũrĩithie, amũgitĩre na amuonekanĩre nĩ tondũ wake. Tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ igũrũ rĩa ndirĩra gĩthithi gĩa tha, na Ngai ahe kamweke kangĩ nĩguo ngakorwo tũgĩtonya thĩinĩ wa ũrutani ũcio ũngĩ Ngai ekwenda gũtũruta, nĩ tondũ nĩ Ngai na egũtũra arĩ Ngai. Ndamũhoera ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Nĩ inyuĩ mũrĩ arathime, nĩ mũkona njiarwo na njiarwo na njiarwo cianyu. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũtigwaka nyũmba na mũticikare, mũgwaka nyũmba na mũcikare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nginya niĩ ndĩho, tũgwaka nyũmba na tũcikare, tũrĩrĩmaga irio na tũkarĩa maciaro maguo na tuonage umithio wa wĩra wa moko maitũ. Inyuĩ mũtikũiga mawĩra ma oro ũguo tu ũthiaga gũikaria, nĩ mũrĩonaga umithio wa wĩra wa moko manyu. No nĩ mũndũ wothe wetĩkĩra gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai, ũcio nĩ arĩcemanagia na ũtugi na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ceci Joseph, nĩ ngathũkũga. Amen, amen. Ndĩ mũhonie, ndĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thank you, Lord, for setting me free from all evils. Evans Monica Tuots, asante. Ngai akũrathime. Agneta Brokoga, amen, amen, in Jesus' mighty name. Ngai witũ akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Handũ-inĩ ha producer wakwa Jimmy Kiongo, njĩtagwo Reverend Rachel Kuria. Ngai witũ amwĩke wega, amũrũĩrĩre, amũhithe na amwarĩrĩrie nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Caroline Rũhiũ, Ngai akũrathime nawe na Sarah Wanja, inyuothe Mĩrĩ wa Ngũgĩ, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Naomi Wanjirũ, Ngai akũrathime. Ka mũndũ gwĩtwo Milka Gitau, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ mũnene na nĩ mũtugi. Ke tũhoe tondũ aya merutire kana marutĩte kana marathiĩ na mbere kũruta sadaka ciao. Ngai, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aku gũkorwo makĩruta sadaka ciao. Ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ nĩwe watwaririe ũhoro wa kwĩhingũrithia kĩoho-inĩ gĩothe tuohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamarathima ona arĩa matarĩ, ndamarathima arĩa menacio, nĩ ndamarathima arĩa marutĩte, nĩ ndamarathima. Ndaria ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Ngai akũhotanĩre na Ngai agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi wake. No ndĩrakũririkania mũthenya wa Sunday tũgakorwo kũrĩa nĩkuo ngathoma. Ngathoma Theophilus Church Githurai 44 nĩkuo ngathoma. Koguo Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndakũnyita ũgeni mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo na worship experience, nĩ ũgoka. Twambagĩrĩria o rũcinĩ tũkarĩkia service thaa 8 kana thaa 7, tũkamba kũhurũka, tũgacoka tũgacokeria thĩinĩ wa worship experience, na nĩ tuonete Ngai maũndũ-inĩ mothe. Koguo nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai, na gũkorwo kũthathaiya na kũhoya na tũkamũkĩra kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana mũthenya ũcio, na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mũnene. Penina, nĩ ndakuona. Penina Mwaniki kuma USA, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũnene wake. Hi Bishop Rachel, mimi niliota nikiwa na big screen but imewekwa password. Nikaita mwalimu wangu anifundishe kuitoa, akakataa. Na nikio twaheo kĩhingũro. None rĩu nĩ screen na ĩna password. Koguo nĩ mũndũ wahingire. Ũrenda kwĩrwo atĩa? Area yaku ya communication. Ndakwĩrire wega wona TV. TV nĩ kĩoneki, nĩ vision. To nĩ kĩndũ, nĩ kĩndũ vision, nĩ kĩndũ ũrona. TV ĩrũgamagĩrĩra kĩoneki. Koguo njĩra-inĩ yaku ya cioneki yahingirwo ĩgĩkĩrwo nĩ mũndũ password, nĩguo ũrageria kwĩrwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na ũhingũrĩre mwarimũ o wakwa oka ũhingũre, ndangĩtĩkĩra ambia kũmĩhingũrĩra cioneki ciakwa kũrĩa ihingĩirwo, tondũ menye kĩoneki wonagio kĩrĩa ũgatuĩka rũciũ kana kĩrĩa gĩkahanĩka, kĩrĩa gĩkonekana nĩ kĩndũ ũronio no kinyĩtio level-inĩ ya kuonagio na cioneki ti mũthako. Ndakwĩrire wega TV nĩ kĩndũ ũrona na maitho, nĩ kĩndũ ũrona mũtũrĩre. Ngai agĩgũtarithia ũrĩa mũtũrĩre waku ũgatuĩka, rĩu ndakwaragĩria na ta kĩroto. Kĩroto wĩragwo atĩ ũgatuĩka kĩna, no rĩu kĩoneki nĩ harĩa mũthuri akinya akĩra mũtumia, nĩ ndakwĩrĩte nĩ ngagwĩkĩra, ona nĩ ndagwĩkĩra rĩu. Koguo kaya mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩu gĩaku. No rĩu ũngĩona thimũ, thimũ nĩ kĩroto, tondũ thimũ twaragia nayo, halo, radio tũthikagĩrĩria, tũtionaga mũndũ ũcio, no kũheo tũheagwo ũhoro. He kĩndũ gĩtũhingĩrĩirie, he kĩndũ kĩ haha rĩu tũraheo ũhoro, ĩĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda ĩ ũguo. No TV nĩ kuona tuonaga maũndũ. Koguo rũgama ithenya-inĩ, no tũgũthiĩ tũkĩrutaga o hanini o hanini ũhoro-inĩ wa iroto. Koguo nĩnjũĩ kũrĩ andũ mangĩenda kũnjũria, ndarotire na mũgithi, ndarotire na ngari na kibikibi, icio ciothe nĩ tũrĩrora. Koguo wacha kuita mwanadamu akufungulie, uita litie jina la Mungu wako, nake nĩ ekũigua na eke maũndũ manene tondũ wa tha ciake na ũtugi wake na wĩhokeku. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru. Nĩngũkũhũrĩra, Lois Nderitu, nĩ kũhũra ũhũri rĩrĩa ndĩ live, nĩkĩo itanahota kuoya. Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngatho. Ingĩtinda haha ngwambie gũcoka message-inĩ, ndĩkore nĩ ndambĩrĩria gũtindĩrĩra oro hau. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai ũmwerekere, na ũnene wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo wĩ hamwe na inyuĩ, na inyuĩ mũtigũkua mũteyoneirie ũrĩa Ngai arenda, na nĩ twaikara wega-inĩ wake, tũmwathĩkĩre na tũmũthikĩrĩrie. Nĩ ngatho. Bye bye. Twĩna Jimmy Kiongo tukauga bye bye. God bless you.